twathiruka nyumba twathirukanie na mikora nyumba yothe eja na nyumwe thiini eja ithu twi thiini so ndio no amerire besa ciari bagi-ini makigucia bagi ya mbere okay no na riu ni tuora na tondu ni marahura dirisa icio cigatugutha magatua curtain kogo riu ni uretigira matiga guikiria kindu ukora ni twathire corridor gatagati-ini ga corridor haria hatari dirisha ni twikarite hau ni thimu ndirahura ni ndirahurira maneighbors thimu ngimera uyo na ndarahura ona ndahurira mundu ona ndandikire statement ona ndathire borithi ona guti undu ekire after kiundu kiu giothe ri ni ngoro yakwa ni ndaiguire yainama muno na ngigua riu kaitarahota kumutrust ndamwira tukandike statement akirega tugithie na mbere hanini guikara uguo riu tutire hamwe na noigwa coincidence karia kerigite kuhanika ni ndambiririe gufuatirira mikoreno after kwandika statement tukifuatagirira ri ndigugira in details no ni twacokire tugikora one of the number tondu mikoro ni yathire kuiya handu hangi ne kinyitwo area yao makinyitwo hindi yo he hindi manyitagwo makahurwo mbica namba yao ikiritwo yandikitwo haha na ngithi nginya kwa DCI na gukigia na caricage igakuoneka namba imwe ni ra communicateaga na namba ya muzuri wakwa haya. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyiti ogeni na ni ngwiraga ukeigua bi haria hagirire na we uta subscribe ite na hihi hindi urerorera platform ino litari ria mbere litari ya mbere make sure no subscribe na ngwiraga ukahinya notification bell nigetha ukamenyaga maundu maria ndirekira oro muthenya na tutanagithie muno makiria ngwire ati ndina njira njega muno ngureheire kana ndira ku introducera ya kugura airtime na ni raini o yothe iria winayo angikorwo wina Airtel wina Telcom ni Safaricom na ni urenda gukirorera rugano ruru rwa Simon K na ndona to bundles na hihi wina raini ya Airtel ni urenda kugura ya bundles cia airtime cia Airtel kana ni urenda kugura credit ku te gutindoke huthira process ingiria uhuthagira nene atianga gutindoke gikatia huthira process ino ndenda ukuhe uingire kuria M-Pesa ini na ndoya thimu yakwa runi ndenda kuingira M-Pesa ini ngure credit tha ici uingire M-Pesa ini uhihinye haria ha lipa na M-Pesa ucoke uthie haha twitaga ha paybill wathi ha paybill na naguo ndireka ni tha ici enter business number wikire 193 ucoke uge okay wauga okay account wikire namba iri urenda kugura nayo ni ndekira namba yakwa wekira namba iyo iyo ndekira yini uguo ucoke uge okay thie kuria kwa enter amount gura credit iri urenda wagura credit iri urenda ri ndugikire pin yaku wekira pin yaku ni uguo rugura airtime iri ukwendaga kugura na wakigura airtime iri ukwendaga kugura ni uguo riu ugicoke ugure to bundles tucoke ru tuthie na mbere na riu tone guthi turathie na mbere gwenda kwamba nyambe gwenderie migunda ndinayo migunda ino ndinayo ni kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na migunda ino imwe na wa Joska ndina broti cia 50 by 100 na ndina broti nyingi ndigitie tondu ndiratangathire mugunda uyu hindi ingi na ndirona andu machangamka muno andu ni makoragwo na bata na broti cia guku Nairobi na tondu ni maraiguire broti ici ni ndirendia raithi ciringi 395 ni mahurite njira thimu na njira nene muno makiria uguo nawe ni gukuria ndugacererwo ndina broti cia Joska ndirakwenderia ciringi 395 broti ungiaka na uikare hau wake kamugunda kega actually turacita Joska Breeze niguo tondu ni handu hena kariera kega handu hega uguthi wake kamucie gaku na wikarage ho Joska ni tauni nene muno by the way kwina nginya Moro by the way ku ni kundu kwega muno thoko ciku wenda guthi Nairobi no hau Ruai kundu kwega muno ungiaka murata wakwa na broti cidakwira ni cia 50 by 100 cina title ndirakwenderia ciringi 395 Kenya shillings na wakenda kuriha na thiri ukugira deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 no ruwari na installment shuka 450 na ni broti cina title warikia kuriha ri ukaheo title yaku ndina to froti tatatu ndigetie kuria ndirakwiraga Katutu commercial kuria Katutu commercial broti iria cie Katutu town
Katutu Town Center ndina broti digiti ta ithatu cia 50 by 100 ndirakwenderia ngirigana ria 50 for cash buyers na installment cia ngirigana ria 70 na wihike na ihenya akwaye tu tutatu agikorwo ni ukuhota na ndrenda gukuhe riu details ciothe wenda kuhura thimu ukuhura namba eno 0715999909 broti icio ciothe ndakwetera cina title na ungienda kuriha kana gucera ofici ni kure ndumuga ni kwenda guka gucera ofici ndihire ku ofici kuria Thika building twetaga Mco Plaza building third floor room 302 no tucerere ku ofici ukuhura namba eno ya thimu 0715999909 kana uhurire na 0724333313 wakihurira ni ngugutariria uria uguka ofici okorwo wi kunene ndukaigue wina thina ngukuhe details ciothe na nguhe maundu mothe nguhe bank account kana nguhe namba ĩrĩa ũngĩtũma nayo ubuke uheo rithiti na utanabuka ndio kiambaga kuheo mapu ugacagura broti ĩrĩa ũrenda ukabuka ukaheo rithiti na agreement ukaheo gasaina wagituma taito yuma toka gutumira okuriori ugo ndukaigue wina thina na binda diaspora twihani ndo waku hurana besho ndakuhe cia thimu kana ucere ofici muthenya wa umuthi riu ndina mugeni wa Njerera na ni mugeni tukoretwo nyina na kintu tukoretwo tuli arata na njugaga ni sister yakwa, she's my sister na ni njuge ni ndimwendete muno na wendo wa Ngai na wendo wa Mwathani tondu actually ona riria tuikara twaria nake ndamuthikiriria ni njiguaga she's a strong woman na ningenagio muno ni atumia taya atumia aria merutagira wira na moko mao atumia aria matarugamaga position ini ya gwitua desperate despite ya maundu maria agereire akarugama very strong na agetuma muno ni twanahura biashara nake tondu ni mutumia uhuraga biashara nake rutira wira na moko make ndakwira uguo na ndanaigua rugano rwake rugano ngathikiriria ukahituka handu uguo kaigwo ni hario hau ni hario na ni rukuringana na uria ndimui ngaigua uru ngauga atiriri ni ngumwetha ikarire metha-ini ino ya Simon K nigetha akorwa kiaria nigetha hihi wa mundu wana mu misunderstand kana mundu wana muoya na bicajuri tondu hihi maundu no mahanikire mundu na akorwa kigerera maundu maritu muno andu matakumenya ringi andu magakoragwo makimujaji uru no matiramenya niki gwathire na mbere na ni ndirethire mutumia uyu ndauga ni guikara na kethi na mutumia wetagwo Emma Joyce ni njudagwo etagwo kana damu na andu ingi ni mamuwe muno tondu ni oikaine na no muini na Emma. Yes. Kwero atia? Kwega fiu. Asante sana. Wabere ndakena muno. Ni gwitikira kunjerera guku gwitu. Yes. Na ni harare nginya na bara. Ya ngucanio. Tondu ranjiraga Simoni, maundu maya ni maundu itakwenda kwaria no ni ndirigwo ni hagirire Emma. Ukorwo ugiuka guku, ukorwo kiaria. Tondu ni njurugano rwaku ni rugufundithia andu ingi muno kaundu. Ningi ni undu wa andu aria hihi mana ku misunderstand. Ni ndirendaga uke warie nigetha andu makorwo makimenya position ini iria wari maundu macio mahanikire makihanika. Yes. Na ningi twina atumia me haha. Atumia hihi managerera maundu ringi ona timaritho ta maria wanagerera. Na ni monaga ni makinyire mwisho. Nona. He mutumia turari nake haha witagwo Regina Wanga niwe. Na ni arataraga atumia kamera atiriri mutumia we riria watigwo ni muthuri waku ri kana riria kihiko giaku giathira ri. Tigaga gwitua ati ni gutengera uratengereru guthi borithi gutura thitangaga muthuri uyu ni undu wa maundu no wirutire wira na moko maku. Sure. Ne ndirugire ni gucoka kuhostia atumia tacio haha tondu ngano iria njikaga nyingi guku ni cia atumia ihiko cio ciathirire riu ni makinyire mwisho angine maguka guku makenda guteithio na tiuru tondu mundu akaga kuringana na position ini iria ri riu ni gucoka gwetha atumia ta inyui atumia aria marugamire na akiuga despite maundu maria mothe mathi na mbere I will work hard ni gwirorani na ndugame ndita mutumia wina gitio andu manyona makani recognize makamenya uyu ni Emma na ni mundu wiritagira wira wake na ni mutumia urugamite wega so amona ndi ndu waku guka guku. Thank you. Na ngakena muno ningi ni gukorwo wi mukurinu and you look very smart. Thank you. So ni ngoda ukiambia ugeithie eroreri na riu magikumenye wega na tucoke tuthikiririe rugano rwaku. Okay. Na ninyendaga ringi twagithikiriria kuma haria thutha guciarwo uri uciaritwo na uria ukite. Yes. So karibu sana. Thank you. Ndakena muno ndigukorwo ujitete guku. Njukana ngoka na haha nini ndu ka microphone gaka gaitu ogu ba. Hagugo. Riu hau we sawa pio. Okay. Yes, reke nyambe ngugeithie we mwiroreri. O kamera nino. Reke ngugeithie we mwiroreri wa Simon TV. Niguo.
na de introduce marĩtwa makwa njĩtagwo Emma Joyce niguo na ndĩ mũini niguo na ndĩ mũhũri wa biashara niguo yes karibu sana thank you wĩ mũini na wĩ mũhũri wa biashara na andũ arĩa mangĩkenda kuona rwĩmbo rwa Emma Joyce kana wĩini wake no mathiĩ mwena wa YouTube search for Emma Joyce Emma Joyce songs nĩ ũkũgora hau niguo ndĩna nyĩmbo nyingĩ ona gũtuĩka ti nyingĩ ũguo mũno niguo tũragĩthiĩ twĩkĩrĩte kahora kahora tondũ nĩ ũigua ndĩkĩinaga ngĩhũraga biashara niguo yes na nĩ arĩ rwĩmbo rũu ndathimaga mũno warĩirie rũhuho na rũkĩorera makũmbĩ ma maĩ magĩgwathĩkĩra arĩria ngũrũ ĩno na ndĩkũhorera mũheani thayũ ũhe thayũ waku rwĩmbo rũu ndathimaga mũno thank you uguo rũu ũngĩthiĩ gũsearch harĩa nĩ ũkuona Emma Joyce nĩ ũgũkora rwĩmbo rũu so Emma rĩu nĩ woka rĩu nĩ ngwenda gũthikĩrĩria ndiũkwenda kwambĩrĩria ha kana gũkĩamba kwĩra mwĩroreri kaũndũ kana kwenda twambe tũigue rũgano rwaku ũcoke ũmwarĩrie baadaye okay maũndũ mothe nĩ megũkanĩra nĩguo akorwo mahinda nĩ magũgĩtwĩtĩkĩria nĩguo na niĩ o toguo mũigua njĩtagwo Emma Joyce nĩguo mau timo marĩtwa marĩa ndahirwo nĩ mami ndaciarwo ndetirwo Felista Wanjikũ wa Kamande okay na ndaciarĩirwo kũrĩa Mũrang'a Maragwa okay itũra rĩtagwo Kaharo na ngĩgĩthomera kũu na ngĩkĩrĩkĩria cukuru ciakwa ciothe kũu nĩguo na rĩu ningĩ ndĩrĩ o mũnini ngĩoha kĩremba the class 5 ndwaciarĩtwo nakĩo ndiaciarĩtwo ndĩ Mũkũrinũ aciari akwa ti Akũrinũ mami na baba ona andũ aitũ othe ti Akũrinũ okay but gũgĩkinya handũ kĩndũ the class 5 he mũirĩtu twaceraga nake warĩ njirani yakwa etagwo Wambui okay na nĩ eriragĩria gũtuĩka Mũkũrinũ okay so ni influence ngĩkĩmũtwara gwa Kũrinũ okay akohe kĩremba handũ ha kuga atĩ ekwenda kuohwo kĩremba rĩa kiuga atĩ tũrenda kuohwo kĩremba ya hau rĩ ngĩtuĩka Mũkũrinũ okay after gũtuĩka Mũkũrinũ rĩ ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ Ngai wendaga ngatuĩka Mũkũrinũ na gĩtũmi gĩake okay nĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai ekaga ndũngĩmenya mũrutĩre wake wa wĩra tondũ thutha wa kuoha kĩremba Wambui nĩ acokire akĩruta ũguo niĩ nĩ ndacokire ngĩtigwo ndĩ Mũkũrinũ na ndioĩ bata wa kĩremba hĩndĩ ĩyo no nĩ ndarerirwo ngĩambĩrĩria gũtarwo ngĩthiaga Sunday school ngĩcoka ngĩingĩra youth tũkĩgĩa na mabundisho ngĩrirĩria ũhoro ũyũ mũno makĩria no gĩcoko kĩhandwo thĩinĩ wakwa na njĩra yarĩ nene mũno makĩria so from there niĩ ngĩgĩtuĩka Mũkũrinũ na aciari matikũrehe thĩna aca okay aciari akwa matiandeheire thĩna nĩ mamũkĩrire ũndũ ũcio nĩ manyamũkĩrire although meciragia nĩ itherũ ndona mami tonaga ta ngũruta ona nĩ ndaiguaga akiuga ũyũ no kĩrako rĩrĩa rĩake na rĩu no thikũ cigana ona muone akĩruta agĩcoka agĩkaranga agĩgĩtĩkĩra akĩona ndiraruta niĩ ngĩgĩtuĩka Mũkũrinũ ũguo na ngĩtuĩka Mũkũrinũ kabisa so kuma hĩndĩ ĩyo ndĩgĩtũrĩte ndĩ Mũkũrinũ na ndirĩ nderirĩria kũruta ndũrĩ waigua aca ũngĩenda niĩ nĩ nyendete gĩthomo gĩkĩ tondũ nyonaga tiga hihi nĩ gĩthomo gĩkĩ ndingĩrĩ hau na ũndũ wothe Ngai ekaga na gĩtũmi gĩake Saimo wĩtĩkie atĩ gũtirĩ ũndũ ũgũkoraga hatarĩ na gĩtũmi ona iko wĩ mũru kana wĩ mwega maita maingĩ ukoragwo na gĩtũmi koguo harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai anjagũre gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ ciothe andu ũguo anduire na tondũ ndĩ mwana wa gatagatĩ ithuĩ ciana kenda ndĩ wa gatano thĩ wakwa kwĩ 8 na igũrũ wakwa kwarĩ 8 no in fact igũrũ wakwa kwarĩ 8 no he ũmwe first born wa pasire ũguo ndarĩ mwana wa gatano na niĩ thutha ũcio rĩ nĩ nyonaga harĩ na gĩtũmi ti o ũguo tũhũ ngĩkĩrerwo ngĩkiumagara ngĩgĩũka gũkũ Nairobi rĩo kairĩtu kanini ndarĩkia gũthoma na gĩkĩambĩrĩria kwĩrutĩra mawĩra ngĩamba kwandĩkwo ũguo rĩu Nairobi woka atĩa ndoka atĩrĩrĩ Nairobi
he my brother uria wari mukuru Okay. Yo wangirire gicagi ndarikia cukuru Okay. na kinjira he handu anyoneire kawira ngigithie ngiandikwo mututhia wetagwo wa Gathoni rugi kora Nairobi kuria Juja thutha wa guikaranga hanini ngiuma kuu gwake ngithie Nairobi Okay. Zimmerman kuria 44 Okay. na kuo ngiandikwo bado ona gutuika ndiakiandikirwo ihinda rinene ni ndacokire ngicoka Juja ringi Okay. but ni ndakigereirio challenge iria mundu ageragira ukienda kwimenya utekwenda kwimenya uri ukaire tukanini ruga githomo kamukurino kamukurino kanini gatoi maundu maingi innocent tondu githomo giki gitureke ngwire ni twareragwo na no horo wa urutani no urutani uria twarutagwo ri okay rimwe tuonaga tai uratuhinyiriria no ringi na ringi ni tuonaga urutani ucio umuthi uni ni nyonaga ni unduragia niguo nginya umuthi ngona koro ndiarutirwo go ndarutirwo ri ndingiri hau hihindi niguo no riu ni undu wa urutani uria kuma kiambiriria na nikio wiragwo ruta mwana mithire ya uthingu niguo ndakana mitiga agimara Very so mithire ria twarutirwo kuma hindi yo ndi munini ni twabundithirio na gutongoragio ni thamiri yaku tondu twonirio ati thamiri yaku ri niguo roho wa Ngai uria waragia nawe na riu ni twarutirwo uria mundu agiriire gukoragwo hindi ciothe ona riria mutari na andu aria angi thamiri yaku ikugaidage undu ucio ni mwega kati mwega koguo ni ngoretwo ngithie na njira ihana uguo na ndakihotire gukorwo ngiyumia niguo ihinda riu riothe ndaikarire ndi youth-ini ngina gikinya handu hakuhika Okay. Na riu no waka Nairobi wika youth ona tutikwamba gukinya gugwa kuhika na in between riu we youth na kuhika ri riu kiria kiratumite actually ngwite ni undu wa maundu ma happenire ta riu hindi iyo na ringi ni kuria andu makiguire ndeto ta icio makamisunderstand na ni ngwenda riu utaririe haha he uhoro wakwa wafumire muno ndi youth we mu youth ndarika mu youth kanini muno niguo na ndakoretwo ndaima gicagi ndoka Nairobi Okay. kanitha uria ndathomaga kuria gicagi ri ni kwagire na gibatithio hindi ndiokite Nairobi Okay. na hindi ya gibatithio hindi ciothe ri athuri a makanitha mothe ri moka kuu kwina gibatithio niguo nigetha ciana iria ciothe cigubatithio mamageithie yani riakoragwo riri igongona rinene niguo uguo after kibatithio kiu niguo ndokire Nairobi Okay. ndoka guku Nairobi ri he murata wakwa nake endaga gwika uhiki na ariwe mwiritu munene Okay. na ni ndarikaire tu kanini nake tondu ni ani hostete ngaikara gwake ri akinjira riu we ngukuonia wira ngutigire wiki ciganona nigetha nyambe thie ngabange maundu ma uhiki riu hindi yo ni umire Juja woka Nairobi riu haria ndandikitwo Juja ri ndarutire wira ta mwaka umwe ona ndiuka mwaka ni wathirire ngigiuka Nairobi Okay. riu haria ndari Nairobi ri niho hau riu ndageire na kairitu kari kamurata twamenyanire oku gakinjira gekubundithia wira uria karutaga wa kwendia nguo kandige nigetha kambe gathie gakabange maundu mohiki Okay. after agithie gicagi ri ndugubanga maundu mohiki na ni agutiga guku gwake na ni ndanjiriria riu gukaga guthiaga Ngara haria Ngara Nairobi riu hindi uraikara ku ndaikara 44 hau niho wokira 44 uguo riu ndirahica matatu rucini ngathie ngamwarira mwariro he miariro etagwo miariro ngacoka riu ngakeinuka hwaini niguo after thiku ya kaiganona hau uguo ri ni ndonire muthuri wari mukurino na muthuri ucio we akimenya na ni ajuria kuria nyonete twarangi uguo ri na ni ngimumenya tukiarangagio akinjarangiri uguo akinjira kayo wokire Nairobi ngimwira riu ndiguku no tonia kuwi mbere no muthuri uyu ri kibatithio kiria ndabatithagio ri ari muthuri wa kigongona
nä athuri arä a mekagira nguo cia white Okay. kuma thä nginya igå Okay. na matiageithanagia na moko no akimenya hindi yo athuri agithijiro aingi ao matiageithanagia na moko na thaa ici rĩguo nyonaga athuri akanitha makigeithania kuri athuri aria akũrũ a mahinda macio matageithanagia muno. Okay. Muthuri ucio akikindirikania niguo na ngikimũririkana nĩ okĩte kũrĩa we ikaraga Nairobi no rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndamuonete rĩa mbere kana rĩrĩa anyonire rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ya gĩbatithio. Okay. Tondũ ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa mabatithagio. Okay. Koguo rĩu nĩ arĩa matũgeithirie athuri arĩa makoragwo harĩa magĩtũgeithia. Hau nĩho ndamũririkanĩire. Akĩgĩkena tondũ rĩu Nairobi nĩ ndakĩona mũthuri wake nĩguo wa gĩthomo gĩkĩ gitũ. Ngĩaria ũhoro ũyũ Simon rĩ ingĩaria nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahũraga gĩthomo gĩkĩ gitũ. Okay. Tondũ gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ kũrĩ athuri marũagĩrĩra gĩthomo gĩkĩ na marũagĩrĩra ũhoro wa Ngai na makoragwo metĩkĩtie ũhoro ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũĩrĩrwo na njĩra ciothe. Nĩguo Nĩwanyita na nĩ ũhoro ũkoragwo na cama mũno. Nĩguo Na hau nĩho ndarĩ na confidence tondũ nĩ ndona mũthuri wa kanitha wanjarĩria na ngĩigua ngoro yakwa yakena na yaiganĩra. Nĩguo After gũkĩnjũra ngĩciũria nĩ ũgũigua nĩ twakinyire handũ akĩnjũria ũreka atĩa gũkũ Nairobi ngĩkĩmũtarĩria na ngĩkĩmwĩra nĩ mũndũ nyitĩrĩire tondũ niĩ thaa ici ndirĩ wĩra nĩ wĩra ndĩracaria. Na Simon nĩ ndacokire ngĩona wĩra akĩnjĩra nĩona wĩra na akĩnjĩra rĩu ndĩharĩrĩrie mũthenya fulani akanoka andware kwĩ mũhĩndĩ fulani nĩgetha thiĩ na gĩkĩnjĩra document iria irabatarania. Okay. Na niĩ ngĩgĩcietha mũno na iria ndagire ngĩmena nĩ ndagakĩnja wetiga kũmaka nĩguo ngĩgĩũka na kila kĩndũ kĩrĩa gĩabataranagia. Mũthenya ũrĩa twarĩ tũthiĩ tuone mũhĩndĩ ũyũ rĩ we arutaga wĩra wa kũu kwa ũhĩndĩ ũcio no nĩ wĩra wa moko. Okay. No akĩrĩ wa moko arĩ wĩra arutaga wĩra ngwĩciria wa gũkĩhaka rangi mawabici. Okay. Okay. Yes rĩu rĩ ũhoro ũyũ ndwakuũkĩire andũ aingĩ. Okay. Kwa ihinda rĩu na nĩ kũrĩ andũ aingĩ nginya matakĩũĩ tondũ na ndirĩ ndawaria rĩngĩ by the way na nĩ mĩaka mĩingĩ. Okay. Twagĩthiĩ mũthenya ũcio wakinya nĩ ndakĩrokire wĩra Simon kama kawaida na ngĩtuĩka nake akĩnjĩra ekwamba kũroka wĩra ahinga wĩra oke anjoe andware. Okay. Tondũ andwaraga kwĩ mũrata we. In fact anjĩte nĩ mũrata wake mũno makĩria ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Na niĩ ngĩeterera ngĩkĩkĩra gakuo karĩa ndegĩciragia nĩko kega nĩngũgĩthiĩ wabici gwetha wĩra na ngĩkiũrĩrĩria tũmaũndũ tũrĩa twĩkagwo ngĩkĩrwo no ndakĩrĩo green mũno ndiũĩ maũndũ maingĩ niĩ ona Nairobi ndiamĩũĩ ona hanini. Okay. Akĩnjoya kĩndũ 6 ndwagũkuoya kũ hau ndendagĩria. Rĩu 6 nĩguo mũgũthiĩ? Nĩguo kire no niĩ ndatindire ndĩmwetereire kuma rũcinĩ ndatindire njũthĩrĩirie nokĩra rĩu ndiakĩrĩ na thimũ onake ndarĩ na thimũ rĩu nĩ weterere o thaa iria we arĩũka nĩguo koguo kire mathaa mau ma 6 akĩnjĩra nĩ acererwo wĩra-inĩ nĩguo but hatirĩ na thĩna tondũ ũrĩa arĩ nĩ aramenya nĩ tũroka nĩ atwetereire ikĩmwĩra nĩ sawa tũkĩhaica ngari tũgĩthiĩ Nairobi town twakinya Nairobi town he ngari ĩngĩ twahaicire tũgĩthiĩ kũndũ ndioĩ Nairobi. Okay. Rĩu ndĩciragia nĩ kũtwathire ndimenyaga nyonaga tarĩ either Westland. Okay. Rĩu thaa ici ndambia kũricall ndacokire rĩu gwĩciria tarĩ Westland. Okay. Tondũ tuoire ngari tũgĩthiĩ tũgĩcukĩra kũndũ rĩu kũhana Westland tũgĩthiĩ tũkĩingĩra flat nene yarĩ na lift tukiambata yarĩ rĩa mbere rĩakwa rĩa gũkuo nĩ lift. Nĩ mũthuri we warĩ mũikangi ũtũmatuko koguo tutiarĩ na mĩario na tutiũndũ no ũmwe twaranagĩria. Koguo niĩ ndathiĩ rĩu ndĩkĩmũbuatĩte. Na rĩu nĩ kwambia gũtuka? Ona nĩ gũtuku tondũ nĩwona gĩthaa kĩu gĩa gũthiĩ Westland kuma haha na twauma 6 rĩu tũgakinya taũni twoe ngari ĩngĩ nĩ gũtukire nĩ ũtukũ no rĩu gũkĩrĩ na matawa. Okay, nĩ ndĩreyũria ciũria ngoro-inĩ no ndirahota kũmũria tondũ ndiarĩ open nake ndiamuonete rĩngĩ ona rĩu ti mũndũ na ingĩkĩgeithia nginya moko na tutiaragia ona hanini. Ngĩgĩthiĩ na tũgĩgĩkinya twaingĩra ũrĩa twaingĩrire aingĩrire
ndonire tarĩ reception hau nake akĩingĩra na kũu thĩinĩ wa wabici ningĩ gĩtigwo hau reception agĩikara akiuma akĩnjĩra ũrĩa kwendaga kuonania mũkora no atũtũma kũndũ kũngĩ ndioririe kĩũria tukiuma tũgĩthiĩ tukĩhaica ngari tũgĩcoka taũni twakinya taũni ningĩ tukĩhaica ngari ĩngĩ nĩ matatũ ngĩona arũgamĩria ngari handũ tũgĩcuka niĩ nĩ kuma thutha nĩ gũtukire biũ ngĩmũria rĩu ngĩthiĩ ndĩmumĩte thutha no nĩ ndĩrarigwo gacĩra gaka tũgerete tũthiĩte kũ nĩguo rĩu nĩ nyambĩrĩrie rĩu nginya kũmaka tondũ nĩ ũtukũ agĩkinya handũ akĩrũgama akĩhũgũra ũguo na thutha rĩu niĩ ndigũkĩmumĩte thutha akĩnjĩra ngĩona nĩ enja kũnjarĩria ciugo ta cia kũndehandehe harĩ akĩnjĩra ona in case tũngĩthiĩ ona wĩra ũyũ tuĩke nĩ ũkwaga we nĩ ngũrũgama nawe na ndũkaigue wĩna thĩna na akĩnjĩra rĩu wĩra ũyũ rĩ ona no ndĩreciragia njethe kanyamũ he kaũndũ ngwĩka ngũhe ũthiĩ wĩcirie o kaũndũ kangĩ ũngĩthiĩ wĩke ndonire acoka mũhuko akĩruta kamanjĩka ka mbia cinyitanĩte ũguo ta 10,000 akĩhengere akĩnjĩra mbeca ici tũima haha gũkũ tũrathiĩ wathiĩ wethe kaũndũ kanini ũngĩka nĩguo ucoke rĩu nyonage tu we nĩ ũreka tondũ nĩ nyonaga wĩkĩo matukũ mau ndĩrakuona hau rĩ nĩ nyonaga wĩkĩo ũndũ ũcio ũkĩhengere nganja njũru mũno na ngĩũria na ngoro-inĩ yakwa atĩrĩrĩ mbeca ici ciothe rĩ na niĩ ndianyitĩte na ngiri ĩmwe ndianyitĩte koguo rĩu ndeyũria atĩrĩrĩ ici ti mbeca nyingĩ mũno niĩ ngĩigua guoya piũ na ngĩmwĩra mbeca ici ndigũciamũkĩra ũhengere mũtumia waku ahota gũkorwo ena gathĩna ga school fees kana kaũndũ kangĩ o gothe niĩ ũgerie biũ nyone kawĩra tondũ niĩ kĩrĩa ndĩrabatara rĩ nĩ wĩra ti wĩra twakũrutaga tondũ mbeca ici nĩ ndahota gũthiĩ ndĩcianange na ndĩe mandathi tondũ nĩ ndaigua meciria makwa rĩ matikomaĩte na ndionire teka ũrĩa kwagĩrĩire ningĩ rĩu nĩ ndambia kũgĩa na guoya no kĩrĩa rĩu ndĩrĩ mũirĩtu mũnene we nĩ ndĩkĩtie cukuru na rĩu nĩ ndaimĩra Nairobi no rĩu nĩ ndaigua handũ hau ti ta ũrĩa ngwĩciragia nĩguo and ndonire ndanakena no agĩcokia mbeca mũhuko na agĩthiĩ ngĩmuma thutha tũgĩthiĩ ngĩona ingĩra na kĩambata no he andũ ingĩrire ũguo tarĩ ka reception umĩte o thutha ndĩmumĩte thutha biũ no rĩu ndĩrarigwo ndiũĩ kũrĩa tũrĩ nĩ ũtukũ ngwĩka atĩa nĩ nakũ nĩguo ndirĩ thimũ ndirĩ atĩa rĩu meciria makwa rĩu nĩ marathiũrũrũka ũrĩa meciria ma mũndũ mathiũrũrũkaga ta thaa rĩu ndĩna ciũria no ndirĩ na anja ngĩkinya handũ ngĩona nĩ ahingũra ithe nĩ ingĩra ka reception na akĩoya ta cabi ũguo no rĩu niĩ ndĩramuonera haraihu aya aingĩra reception ĩngĩ no ya cabi he building tũingĩrire akĩingĩra reception ngĩona tarĩ cabi aheo na koguo na tikũrĩha tikũrĩha nĩ ta handũ arĩhĩte ndono tondũ rĩogaga bara yani tondũ rĩrĩ ndionire arũgama mũno no gũthiĩ oya ndonire oka mara nĩ mageithania na ũrĩa warĩ hau nake akĩmũrutĩra cabi akĩmũigĩra hau you see akĩoya ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩoire nĩ ndonire he kĩndũ oya no na niĩ rĩu ndĩrathiĩ thutha haraihu akĩoya akĩenderea kwambata stairs tũgĩthiĩ nginya igũrũ harĩa aingĩrire ahingũra mũrango ũguo aingĩra rĩ hakiri ciakwa cianjĩraga nĩ wabici fulani tũrathiĩ koguo ndaexpectaga tũgũkora andũ angĩ ona gũtuĩka mathaa nĩ maranganja ngĩona aingĩra rumu ĩna gĩtanda na itĩ igĩrĩ na kametha nĩ aingĩra rĩ ngĩona
Nĩaruta kĩremba igĩrĩra ũrĩrĩ na aruta ka jacket igĩrĩra ũrĩrĩ. Akĩndora ndũgamĩte mũrango-inĩ. Akĩnjĩra ingĩra tiga guoya ingĩra. Niĩ ngĩona o rĩmwe ngĩmenya mũthuri ũrĩa abangĩte. Na rĩu ngĩmenya rĩu haha rĩ ndiagĩrĩire kũingĩra rumu ĩno tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka. No nĩ ndirikanaga nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ karĩa atĩa tũgũkaga gwĩka. Gũkũ nĩkuo tũgũkaga. Akĩnjĩra ingĩra ũikare thĩ tiga guoya. Nĩguo niĩ no kuma ndaumire. Ndũkũingĩra? Aca ndingĩrĩte hanini ngarũgama mũrango-inĩ. Koguo we thĩinĩ na niĩ rĩu ndĩ hakuhĩ na mũrango. Koguo ndĩroria ndũgamĩte. Niĩ ngiuma ngĩikũrũka stairs ihenya. Rĩu ngĩthiĩ harĩa reception-inĩ ngĩkora kanda yarĩ hau ũguo. Ngĩmĩũria rĩu gũkũ nĩkũ? Akanjũria nĩkĩ? Ngĩmwĩra ĩhĩ ndeithia ũnjĩre gũkũ nĩkũ. Akĩnjĩra ĩhĩ gũkũ nĩ ici nĩ lodging. Tondũ ĩhĩ nĩ ndamũririe ici nĩ wabici kana nĩ lodging. Akĩnjĩra nĩ lodging. Rĩu rĩ nĩguo ndamũririe niĩ gũkũ tikuo ngũkaga. Ngĩmũthaitha ndeithie. Nĩambĩte kũrega gĩcoka agĩtĩkĩra. Akĩnjĩra tondũ he handũ ndakinyire ngĩmwĩra ona warega kũndeithia kaba nduĩke cũkũra ya gũkũ no kũu ndigũcoka. Akĩnjĩra nĩ ekũndeithia. Akĩhinga na tũkiuma. Akĩhinga wabici. No rĩu ka reception akiuma rĩu na mwena ũyũ. Akĩhinga ka reception na akiuma. Tondũ nĩ ndĩramũtarĩria ngamwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda gũndeithia ũrĩa nguma gũkũ. No wamwĩra nĩkĩ gwathi na mbere? Hau nĩho rĩu ahinga nĩguo rĩu anjĩrire nĩgetha anjĩre ndeithie rĩ ndambire ngĩmwĩra niĩ gũkũ tikuo ngũkaga. Wa mbere ndamũrire atĩrĩrĩ niĩ mũthuri ũcio nĩ wĩra ekũnjethagĩra na tũgũthiaga kũndũ wabici. Na tũkwambĩte gũthiĩ kũndũ kũngĩ twacoka twerwo atĩ nĩ twatũmwo gũkũ rĩu tuoka. Koguo niĩ ngĩũka gũkũ rĩ ndiuma prepared atĩ twathiĩ kũndũ ta gũkũ. Koguo ndeithia ndarĩ kairĩtu kanini. Nake rĩ nĩ araigua guoya tondũ wa mbere anjĩrire atĩrĩrĩ ũcio nĩ client witũ na ndingĩenda kũmwĩka ũru. Nĩ client wao? Nĩ client. Ngwĩciria nĩ amenyerete gũthiaga kũ nĩ mamũĩ. Rĩu niĩ ndamũrire waka kũndeithia niĩ kaba nduĩke cũkũra ya gũkũ. Na ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ. Anga ngwĩciria ngoro yake nĩ yaringirwo nĩ tha. Akĩona ndĩ innocent akiuma. Akĩnjĩra ũikaraga kũrenda atĩa? Ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ 44 na ndiũĩ nginya ngari cioyagĩrwo kũ ndirĩ ũndũ njũĩ. Akĩnjĩra reke. Akĩhinga akiuma agĩthiĩ rĩu tũkĩaragia. Rĩu nĩ akĩnjĩrire mũthuri ũcio nĩ amũĩ rĩu nĩ kũnyumagaria andwarĩte stage. No nĩ aranjĩra ndingĩenda mũthuri ũcio eke atĩa amenye nĩ ndakuonia njĩra ya kuma gũkũ. Tondũ ũcio nĩ customer witũ. Na kĩnja nĩ amũĩ no ndamenyaga ekagĩra ũguo nĩkĩ. Eciragia rĩngĩ nĩ gĩ-traditional tondũ nĩ okaga na andũ tofauti kũu na mũno okaga na tũirĩtu tũnini. Ngĩkĩmaka mũno. Nĩ maũndũ ta mau ndiamũĩ. Nĩ ithomo ũrĩa ndareretwo rĩ ndiũĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno itoĩ kana nginya no mekwo. So akĩnginya stage akĩnjũria wĩna tigiti ngĩmwĩra ndĩ na tigiti tondũ ndarĩ na kĩndũ 400 either 400 kana 500 iria ndendetie. Aya ngĩkĩingĩra matatũ akĩrũgamia matatũ na akĩra conductor harĩa kũnjiga tondũ nĩ ndamwĩrĩte. Ngĩingĩra ngĩthiĩ na akĩnjĩra nĩ mũhonoku na thoma kwa mũirũ. Mũndũrũme ũcio ũyũ wakumagaria. Ũyũ wanyumagaria. Ngĩkĩthiĩ niĩ ngĩinũka. Nĩ ndakĩinũka no kwarĩ ũtukũ mũno. Na nĩ ndaingĩra nyũmba. Nĩ ndarĩrire mũno Simon. Tondũ atĩ ũkĩrĩra? Ndarĩrire piũ tondũ harĩ ũndũ iterĩgagĩrĩra ta ũcio. Na wakinya gũtukũ biũ? Ndakinyaga thaa 7 cia ũtukũ nyũmba. Niĩ ona ndirĩ ndacererwo ũguo hĩndĩ ĩngĩ mbere ĩyo. Ona ndimenyaga ndathiangirie atĩa. Yes no rĩu nĩ ndacokire ona mũthenya ũngĩ ndiathire wĩra. Na nĩ ndakĩhoire. Nĩ stress na gwĩciria. Ngwĩciria kaũndũ kau nĩ kaheire stress. Kũringana na age ĩrĩa ndarĩ nayo. Na rĩu niĩ nĩ wĩra ngwethaga.
no riu wadwara situation iyo na nĩ mũndũ ũkwĩhokete na nĩ mũndũ itaku expectaga ona nĩ ta mũraika gona ta mũraika okay wanyita na ha nĩho ingĩenda kwarĩria ciana airĩtu arĩa maragimara makaima gĩcagi makaima kũrĩa aciari ao magatuĩka exposed gũkũ mawĩra-inĩ na Nairobi tondũ angĩ nĩ maroka makambia gwetha mawĩra angĩ magetha maũndũ ma gwĩka hau nĩho ngoma Saitani ingagĩrĩra na nĩ kairĩtu karaumĩte gekahonoku gĩcagi tondũ Saitani rĩ nake ti mũndũ rĩrĩa tikĩhĩ nĩguo eragwo Saitani tikĩhĩ na nĩ akoragwo na thĩna mũno na harĩa arona hahe na mbegũ ya Ngai na no agerere nginya kwĩ mũhunjia no agerere kwĩ mũndũ o wothe ũrĩa we ũrehoka tondũ menye Ngai Saitani ndangĩgerera kwĩ mũgũrũki kana ũreherwo mũndũ wa Madrid mũndũ ũrona biũ ũyũ no ahĩngĩce akũrehe ũrehoka akũgerera he mũndũ ũcio we ũrona ũyũ ndangĩhĩtithia no kũnyumĩria ndangĩhĩtithia rĩu okire akĩgerera he mũhunjia thĩinĩ wa andũ arĩa othe ingĩetirio ehokeku ingĩatwarithio ũcio tondũ arĩ katikati ya andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ harĩa mbere nĩ wanyita no rĩu rĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ Saitani gũtirĩ handũ atangĩgerera mũirĩtu akiuma gĩcagi ndoĩ ũguo mũirĩtu mũnini hĩndĩ arohĩga ndoĩ ũguo tondũ he maũndũ maingĩ atarĩ ona na atarĩ eciria koguo rĩ egũka ahĩngĩcwo na noigua nginya kwanza we no wahetwo nginya mbeca ni ndahetwo mbeca nyingĩ na rĩu umenye nĩcio ndĩretha tondũ ũgetha wĩra githĩ ndũrakĩenda nĩgetha wonage mbeca koguo nĩngĩatuĩkire tempted na ihenya mũno na nduĩke wa kuoya mbeca ici na hau rĩ mũtũrĩre wakwa hihi nĩ ũngĩagĩthũkire no haragane tondũ uma mũtego wa ngoma nĩwona na ndikwĩharĩrĩirie nĩguo so na Ngai akĩndeithia na niho arĩ wega biũ ona hĩndĩ ciothe ũkiumagara gwetha wĩra ũgĩka maũndũ maku mothe ĩraga Ngai agũteithie mĩkaga sure nĩ wa involve Ngai maũndũ-inĩ maku tondũ nake Saitani okaga mbere ndamenywo wahoya wĩra agoka mbere akahĩtũkĩra he mũndũ ũngĩhoka na akamũrehere kĩu ũkwendaga okwa kwamũkĩra nĩkĩ ũgũkĩhoete nĩ kwamũkĩra nĩ wone Ngai nĩoka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ya Saitani rĩu ona tũkĩhũra gĩthomo rĩ mũndũ no mũndũ na Saitani nake ageragia andũ othe ũndũ ũyũ ũndũ ũmwe nĩguo koguo gĩthomo gĩkĩ gitũ rĩ nĩ gĩthomo kĩega tondũ nĩndacokire ngĩona ona maũndũ iterĩgĩrĩire thutha ũcio athuri arĩa manderete na gĩthomo rĩ hĩndĩ ĩrĩa macokire ũhoro ũcio ũkĩmakinyĩra na njĩra ĩrĩa wamakinyĩrĩire nĩ kũgũtarĩria Saimori nĩ marũire bara yarĩ nene mũno na ngĩona andũ mena ruo na kĩgongona nĩ ũrona andũ mena ruo na kĩgongona athuri acio maina rwĩmbo rũrĩa wĩinagwo atĩrĩrĩ ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha tondũ nĩ ũbataire nĩ ũthingu makarĩra rĩu mararũa na mũthuri ũyũ kũgeragia gwĩka mĩtugo tondũ rĩu rĩ ũhoro ũcio tũrenge ũhoro ũcio tuge atĩrĩrĩ thutha wa kahinda kaigana ũna rĩ niĩ nĩ ndacokire gĩcagi rĩu maũndũ maya macoka gũthira ũhoro ũcio wathirĩire hau ona mũtikwaria nake rĩngĩ tũtionanire nginya harĩa ũrakoragwo wĩra-inĩ ndakũgera rĩngĩ ndagerire rĩngĩ no na gũtuĩka nĩ atũmĩte he mũndũ atũmĩte oke anjarĩrie tũnini ũhoro ũcio tondũ nĩonire ndũnathira ũrĩa angĩendire na ndoĩ ndĩmũkuirie atĩ na nona nĩ thire we nĩ wetĩkire gũthi mwarie kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno Saimo ndirĩ ndamuona nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndamuona ekũraihu no na ingĩamuonire harĩa ũguo ndageraga ĩno no tũtirĩ twa meet one on one koguo ndirĩ handũ ona hanini ndacoka gũikara thĩ nake ũguo wele niĩ ũhoro ũcio wathirĩire hau na niĩ ngoro-inĩ yakwa ũgĩthira ona ndiarĩ na ũhoro after sometimes ngĩthiĩ gĩcagi ndathiĩ gĩcagi rĩ he mũtumia thaa ici nĩ mũtumia arĩ mũirĩtu hĩndĩ ĩyo arĩ mũrata wakwa nĩ twaragia mũno ũhoro wa Nairobi maũndũ mothe magĩikarĩte atĩa tũgĩkĩaria maũndũ maingĩ no ũcio ũmwe ũgĩtuĩka ũmwe wa maũndũ marĩa ndakĩmwĩrire rĩu ũkĩmũhe story ũrĩa gwathire rĩu nĩ story ta ũrĩa rĩu ngira your friend nĩguo rĩu nĩ ndamũhe
ndiramuhe akauge ona ndiramuhe ati uhoro ucio ni ugucoka no ta mucene iri tuge ta mucene uru ngira mundu we ke kuhe uhoro ona ngania tutige umuonaga hau ni guthie Nairobi ni ndi handu ni gugitirwo wira na ngagithii wira na gugagithiona rugano ruria ruothe ngikatia ukimuitururira na ndigitue ni akuo undu ucio ona kana ni wa mutonya ngoro-ini yake niguo no ni uhoro gicagi ni twarumitie uhoro muno makiria uhonokio kogo ndaima gicagi ni ndacokire ngicoka Nairobi na ndacoka Nairobi ndaikarire muno ndathire Juja ndathie Juja ndambia kuruta wira he handu ndandikirwo kwendia maguta ma tawa niguo after ona gwiciria wari mweri wa mbere hika wa keria ndono no ni ndikarite hau ngiendia maguta ri muthenya uria gukoragwo gutari customer ri ngicunga ngikomera metha uguo ngomeire metha ri athuri akanitha witu wa gicagi ndio ni wa madirectire nginya ku na mokire nginya hau ni ndaiguire marikaringa metha uguo kwina mukogo ndonire ahunjia aya ngihumuka we ngiriguka kwina uru ngithinika muno niguo na ndarigagwo atiriri riu we aya marehwo guku nu nikimareka na marenda ki ukiciria ndoga kuingatwo kanitha athuri uguo ndio athuri tutiegithaka nao muno na tutiaragia muno nao we and ndieciragia ni no ndimone area icio no riu ri ni ndakimire ngikimahe gacoda magikara hau nja niguo after ndaika nini makija tutigũikara no uria twoka gukuhe kumenya uikaire atia ningimera ndie na uru makijira he kaundu twenda ututaririe niguo hari uhoro waheire murataguo madam ucio ri wa gicagi niguo na uhoro ucio ri niguo watumatuke na turenda atiriri uthiwe Fullscap wandike rugano rwaku na muthuri ucio ruothe kuma muthenya uria wa mumenyire kinya muthenya uria mwatiganire utwandikire wega very clear niguo na wandike na ruga iria we ukwerewa magicoko magibanga tondu ni maheirwo uhoro ni muiritu uria riu hau ni hao ndamenyeire ngimenya uhoro uria ri twaria na muiritu ri athire akira baba wao baba wao ari bishop ari pastor witu athire agicea na baba wao neragia muno na ithe na ke baba wao agithia agicea na athuri a kanitha riu baba wao ni athuri aria matari itheru na matari itheru na kanitha ku gutire itheru ria uhoro uhoro nduri wari itheru kire na kaundu ta kau ku uria tureretwo ona itheru tutiari ona utangigikaranirie na muiritu gitini kimwe tiga guikarania gukuo na muithikiri hindi muithikiri atuheo lift ati riu wode mwanake ni wakwanyu ena muithikiri akuhe lift agukue ona gutwarana bare maguru mutwarana thiko igiri ni mwamba gwetwo murugamio niguo ni muonetwo thiko cigana igiri mugitwarana mukiono muthenya fulani mukiono ona mungiakorwo ni uhiki mureka ithue na maundu ma githomo giki gituria tuturite ni ati hindi yo murenda gwika micemanio mutingicemania muri eri mutiacemanagia inyueri ni mwethaga mundu wa gatatu niguo nigetha micemanio ya nyueri yothe murikaga gakoragwo hau no wega ni tondu uhoro ucio wothe wari wa kumenyerera niguo nigetha andu makarikia mari athingu nituo very true so rugano no igwa ni rwakiheanirwo no ni ndioi na ndui ni ndagikorwo ni athuri na athuri makijira uria gwika na makijira muthenya fulani twakuhe wiki igiri muthenya wa mweri cigano na mweri wa kaigano na ari tugacemania haria mutheiga niho tugoka tukuoe no ni ndiru uria kuria turathi na turathi gwika ati na ni wero wandike maundu maria mothe kuma riria mwacemanirie na nago kana Fullscap icio riu ni uguthi kwandika na ni waheo tariki iria mwacemania hatiari no ndungiekire no guthie ndathire ngikarathi ngiandika na muthenya ucio thaa icio ndari hau niguo ngiuka ngioyo
nĩ ngari ya mũthuri ũmwe wa kanitha ici citũ ma branches mothe ma makanitha ma maitũ nĩ gwacagũrĩtwo o kũndũ mũthuri athuri acio othe nĩ mokĩte na tũgĩgĩthiĩ mũcemanio ti mũcemanio kwarĩ mũthenya wa kiumia mũthuri ũrĩa rĩ athuri kumbe nĩ macirĩte cira mũnene mũno niĩ ngĩgoka mĩcemanio nĩ ĩkĩtwo koguo niĩ ndathiaga mũcemanio ũrĩa ndathire niĩ ndiathiaga mũcemanio ndathiaga tondũ ũhoro warĩ mũcire no karĩka rĩu twathiaga tũingĩre gĩthomo-inĩ gĩthomo gĩa kanitha ũrĩa ũcio athomithagia kũrĩa ahunjagia tũingĩre gĩgĩthiaga na mbere muri andu taigana tokena na athuri makĩria ma 30 kai ati o branch o kanitha kucia either moyagwo teri ndiũĩ o kũrĩa kwĩna branch ya kanitha ũcio no twari andũ ingĩ rĩu moka kũhobanĩrio ũyũ okay no rĩu nĩ ndiũrĩa gwabangĩtwo no twathiaga kanitha ũcio tondũ cira ũcio warĩ ũcirwo andũ othe mekuo na marũa macio mathomo mũcire gũcirwo kanitha hau tondũ we nĩwe warĩ mũtongoria nĩ ũigua harĩa mbere kĩgongona-inĩ koguo rĩu twaingĩra tũrĩ othe na ndarĩ na thĩna na gũcererwo tondũ twathire tũkĩarahũra kanitha wa tene nĩ warahũragwo na andũ makĩamũkĩria gĩthomo gĩ gatagatĩ na tũkĩingĩra ithuothe no rĩu rĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩahanĩkire rĩ gwĩcia nĩ arigirwo nĩ kĩĩ gĩatũma tũke tondũ nĩ arikol nĩ anyona nĩ akuona anyona gatagatĩ ka athuri othe nĩ amoĩ nĩ ũyũ nĩ wa mũthuri wa kanitha fulani ũyũ nĩ wa kanitha fulani nĩ aririkana rĩngĩ ũndũ ũrĩa wahanĩkire no rĩu ndarĩ arakuona nĩ anyona rĩu harĩ anyoneire umenye ndambĩte kũnyona twambire kũina nyĩmbo cigana ũna na andũ magĩũkĩra kũruta ũira na tũgĩikara thĩ no mũthuri ũcio harĩa anyoneire tondũ rĩu we warĩ gatagatĩ ga athuri aya othe kwarĩ nginya na atumia na rĩu nĩwona nĩ ndaikara mwena wa atumia mũthuri ũcio harĩa anyoneire rĩ aimĩire mũrango wa gĩthĩnjĩro na kanjũ akĩmenya nĩ gwathũka na agĩthiĩ na in fact ona ndiũĩ kana nĩ acokire rĩngĩ tondũ gĩthomo kĩu gĩathomirwo gĩgĩthira na ndiamuonire na ũrĩa wothe gwabangĩtwo gũtiĩkirwo tondũ gwagĩbangĩtwo nginya marũa macio rĩu niĩ nyandĩkĩte ndigĩtirio rĩu nĩ megũthomwo na ciũria ciũranĩrio hau kĩganga-inĩ no ũhoro ũyũ wothe gwabangĩtwo nĩ athuri arĩa marĩ na thĩna mũno no ũhoro ũyũ nĩ athuri a kanitha wakwa wa gĩcagi kũrĩa ndarereirwo arĩa manderete na gĩthomo nĩ tondũ marĩ na ruo mũno na mwana wao na nĩ maugaga atĩ nĩ tũkwenda ciana citũ ciathiĩ Nairobi itikae gũcemanagia na andũ ta aya magatuĩka a kũrutwo ũhoro ũrĩa tũmekĩrĩte thĩinĩ wao ũhoro tũmarerete wega no na ciana ici nĩ innocent makauga atĩrĩrĩ tiga rĩu nĩ Ngai ũrahonokirie mũirĩtu ũyũ rĩ ndanaingĩra mũtego-inĩ rĩ ũmenye nĩ angĩraingĩrire mũtego-inĩ korwo nĩ mũndũ korwo hihi ndanakĩhiũha kana na mũsimamo mwega na rĩu ti andũ othe mahotaga tondũ rĩmwe mũndũ nĩ atukanagĩrwo wambe ũmenye niĩ wĩhokeku ta rĩu rĩ ta rĩu mũthuri ta ũyũ ũretagwo Bishop Johana rĩ na ithe ndĩrona harĩ atumia rĩngĩ maroka kũu atĩ mateithĩke na maroka rĩngĩ me innocent no maũndũ marĩa mekwĩrwo makaremwo nĩ kũmakararia ona ngoro-inĩ ciao rĩngĩ kwĩna nganja igũthiaga ũũ hihi no rĩrĩ tondũ no ũcio ũrakwĩra ũkaigua nĩ ũkũmwĩhokete mũno ta rĩu reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ wĩtĩkio wao ũkoragwo ũrĩ mũnini wĩtĩkio ndũhanaine kwĩ mũndũ wĩtĩkio wake wĩ igũrũ na kwĩ mũndũ ethĩ wĩtĩkio na wambe ũmenye mũndũ ena thĩna akoragwo hana mũndũ desperate no erwo atĩ ĩno ti ngirathi gĩkĩ nĩ gĩkombe auge nĩguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũramwĩra na iguithio nerwo
uguo we ati no ni ngirathi ndikoragwo ri ngirathi ikoragwo gigikombe no ni undu wa gitumi kina na nikio gietirwo ngirathi kana wiru gaka ni gacohi no nyua uhone na nyue niguo kana koro ringi ni mai no ni hidio ni njohi ro ni mai no ro ndi mahoera magucama ndibe we nyuai niguo ni ukuhona niguo. You see, when you ginya kunywa njohi ni uru no ni ukunywa ni undu wa mundu ya waku urakwira niguo. You see Satani ni ahandite andu ginya githomo-ini gitu nigetha matuke ambassador ake niguo nigetha Ngai eke atia asambe niguo tondu kiambiriria kia mukorino ri kuma tene aragiriria uhoro wa Ngai wekaga niguo maundu makoneka nima wanyita wahoyagira ithuĩ ngũndũ ingĩ witness nginya ũmũthĩ ũyũ mũtungatĩri witũ Bishop Haruni ndamugeithia mũno niguo nĩ ahoyagĩra andũ marwarĩte magũkĩra ithuĩ ona tũtiathiaga thibitarĩ ĩno yes nĩma mwahoyagĩrwo andũ aingĩ mũno mahoyagĩrwo makahona ugakora mundu aratũrĩte ari kĩonje na hoerwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na akahona very true na ti sarakasi kana kakara iria irekwo no o ũguo Ngai ena hinya wake ri nake Satani nĩ ũkĩte akahũthĩra kanya kau kũhanda andũ ake nĩguo wanyita mahingicagi na magũikara ota ithuĩ mũndũ agũtuĩka mũkũrino no thĩinĩ wake agekĩra nguo cia white yes no thĩinĩ wake nĩ njũi thĩinĩ wa ng'ondu arikaraga kũu nĩgetha arĩke na nĩguo acambithie gĩthomo nĩgetha acambithie gĩthomo gĩrĩkũ ĩni tondũ rĩrĩ ũmenya Satani rĩ nĩ amenya ihinda rĩa kũrekereria rĩa Ngai rĩa kũrekereria wĩra rĩrĩ o hakuhĩ ito nĩ tukionaga nginya mũrathi nĩguo no rĩrĩ arageria as much as possible nĩguo kuwin mioyo ngoro nyingĩ ikuruta rĩu kumagucia kwa Ngai nĩguo aya mekuhanaga ta mekwĩriragĩria uhoro ũyũ rĩ niki gĩgũtũma matigane naguo na makaumena piyo eto nginya kĩndũ kĩu agĩkire na gwanja gĩthiĩ viral very true kwanza nĩguo kũrathi nginya ukona te mũkũrino nĩ eka ukona othe nĩ macamba yes nĩgetha nginya mũndũ ũretĩkĩte kwĩ mũkũrino mũhoi kwĩ mũkũrino mwĩtĩkia kwĩ mũkũrino ũngĩka ũngiuga atĩ ũmũthĩ ndikwĩhia na tũrĩ atarĩ ehia nĩguo ona thĩ yothe ĩhie na we atũrĩ arũgamĩte ũguo na gũtũrĩ ũguo na mekuo ingĩ mũno na mekuo andũ othe metĩkĩte nĩ mathirire nĩ ũndũ wa ũmwe ũrĩa wahũthĩrwo nĩ Satani ũyũ Satani ahanda haha na handa haha a make sure atĩrĩrĩ ũrĩa uma mũthingo na ndaramenyeka no ũyũ mwaganu nĩwe ũrathiĩ viral ndakwĩra tarĩu emako hĩndĩ ĩyo kĩndũ kĩu gĩekĩkire kwarĩ hĩndĩ ĩno ya social media rĩ ũreciria kũrĩ no mangĩacambĩte atĩa mangĩacambĩte mũno nĩguo rĩu ũhoro ũcio ũngĩihũrĩte kira handũ anyway reke tũtingĩhota kũgirĩrĩria maũndũ maya mekĩke tondũ morathirĩ makahingio nĩ andũ nona andũ arĩa merwo nĩ magatuĩka endi mbia andũ waganu nĩ ũkaingĩha mũndũ macio mothe magekũrĩa andũ na andũ acio mareka no arĩa tũgakoragwo hamwe nao so rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ amenyere relationship yake we mwene na Ngai wake ũtegũtindaga ũgĩtuire because tondũ rĩu nyonete andũ aingĩ rĩ nao wĩra wao rĩ nĩ gwĩciria Simon ikaraga atĩa very true Simon ekaga atĩa Simon akoragwo nao Simon relationship yake nĩ rathiĩ wega family yake marriage yake rĩ sawa akoragwo na kamuhikia nĩ akoragwo na kamuhikia you see mũndũ ũcio ũgakora maita maingĩ ndareciria ũhoro wake we mwene areciria ũhoro wa Simon nĩgetha one kaũndũ gakuhanĩrĩirio na ũrĩa areciria oke andĩke social media nĩgetha kĩ tondũ Satani akĩrĩ wĩra anyway ũhoro ũcio nĩ wathire mũno na rĩu mũthuri nĩ orire na ndacokire na kanitha ĩkĩhana ta thutha ũcio ũhoro surface ya thirarĩ ũhoro ũcio nĩ wathire mũno ũndũ nginya athuri a kanitha nĩ mathire na makĩgĩa na mĩcemanio tofauti mĩingĩ makĩarĩrĩria nginya kũndũ mũhunjia ũcio gwatũmirwo mũhunjia ũngĩ ahunjagie kũu
ucio definitely ru ni ngatwo na gwikinya handu we akihingura kanitha ungi na ikua party andu anini aria matetikirie no andu aria mari na ruo no horo ri ni matigirwo na kanitha wa Ngai ugikirugama ni horo ucio ndwamenyekire uria wathiaga in fact kuri andu ingi moe ni gwathiaga uguo no matiwe no niwe riu niwe Dukaire dukaria gatumire gicanga no gikire tikangire gaka no ni mutumia riu ri andu ingi matiamenyire no niguo na ni undu ndagikorire thiini waguo niguo na no maundu maria mundu ageragira agikura no hatiri undu ati ndabangite ati tugathie ku undu uyu wikike tuciririe muhunjia aca niguo no ni athuri akanitha witu marugamire muno nanie tondu nimenda kurwirira uhoro in fact ona matena thina nanie ito ni makiwe nie guti undu no mwe gwagithire na mbere no nimendaga uhoro uyu uture niguo tuni andu maturite uhoro niguo wanyita so rugano rwakwa rwa muhunjia ucio ni rwagithirire hau na githina mbere na maisha na githina mbere na maisha makwa gigikara na gwikinya handu saimo oni uyu urona haha gifango hiki riu ni ugucemania na mundu oguku Nairobi no horo ucio wa kaundu kari ari kau kahanikire ni gatumire andu ingi mamake gatiguguthukiria ritwa nigathukirie muno na in fact mihuhu andu gukagiaga andu maraikara thi na kuguo makanjaragirira kaire tukare dukanagiri uthi gwacogotha ungikararia kana ni gagakuga gathikere athuri ungikariria gathikere athuri kere athuri riu ucio ungihitia wariri uguo ni aguthitaga kuri athuri na andu magiko manjitigirite no undu ucio wathire ukihana no ahorera no wathira tugikinya handu tukigia ukikorwo he mwanake twenda gwikwo hiki nake na tugikigia ndugu na mwanake ucio ri ni twagire na gakutsika ihinda rinene kiasi nari first love yakwa ni ndamwendete ndwakura-ini rionete yo wigwa kwiragwo ndiakura-ini kenjuge ndiakura-ine tondu ni riu ndoi ati mundu atwitwo ni rimwe tu ona ndwagiriire gukorwo wina matua meri na ndagiturite njitikitie uguo umenyereire wiritu waku muno makiria wi guku Nairobi muno na ndari guku Nairobi ndwacemania na njana cigaikia mbuthi uguo kiene riguo njana cia Nairobi na andu ingi muno na challenges nyingi muno na riu ni wakigwo nginya mundu akiikaria alafu no na ni ndakinyire handu ngiambia gwithukumira na ndari kio tondu ndaturite ndikio kuma ndi munini na ni wona ni ndakinya handu riu ugakorwo atiriri we ona riu oko ni youth turathie ko ni twathia nginya Marindi twathia convention twathia ASF hidio yetagwo ASF no ririkani niguo na ni riu ndari wira na ni wona ni nderihagira so yes niko na ka niko stable tondu wika wira at least sigwa na pesa ndiye na bia tisio nyingi but kuringana na aria turacera nao ri niguo riu ni mona gatadi na tubesa niguo no riu ni gukona tubesa tondu urahota kwirihira ni urahota kuriha trip yo guthi na gucoka niguo na ni urahota kwitumithia ringi gakuo no ti maundu maingi niguo but hidio na maita maingi ndararaga garu kwari na garu ni wathingite uguo no ki ndari na nyumba no riu hari iritu twaceraga nao maikaraga garu so ni maita maingi kwanza weekend twararaga garu hindi ciothe twararaga kanitha-ini na kijuge ndakurire nyendete kanitha muno niguo muno na numiti horo uyu muno niguo and gwikinya handu mwanake ucio akinjuria ni anake ndimajitigagira muno niki ndiroi muthingu aca ni ndu wa kiciria ni ndu wa kiciria riu andu ukona sama kurotaga uguo na twara twa mwira
no riu ucio ri ndari wa githomo Okay. no ni acokire agiuka githomo-ini gitu na akioha kiremba Ndudu waku. Okay. And akinjuria in fact ndari na kiremba. Okay. Agicoka tuikaranga gwitu ni erirwo ndungihikia muritu tari na kiremba. Okay. Muritu kuri ndungia hindio ni thaici ni gutikoragwo na thina. No hindi yo ndungietikithio gwika uhiki. Muhikithanio na kiremba na ndari. Niguo. So no nginya tungia mitaratara ni akihetwo marua no marua mau ndangiandeheire atari na kiremba niguo na riu ningioha kiremba ri ndangiambire immediately umuthi ati muri ungi andehere marua no nginya kanitha emucunguse wega koguo no nginya ikare akorwe agibuata egithomo-ini kwa ihinda niguo nginya haria riu agikinyire ihinda riake rigikorete riagirire na gigiuka no umenye ihinda riu riothe no tuonanaga nake kuonana o kwario twari o arata ti urata wa ndugu twari friends ndio ngiuga arata friends museaga ni mwaragia tumaundu uguo na tugikinya handu agikindehere marua gitikira agitwara kanitha tugitikirio tukiambiriria mibango. Okay. Riu no wetikira marua na mothi ni mohoerwo. Na tukiambiriria mibango yo hiki. Tugibango hiki we. No hiki ugigikoro tuika pre-wedding. Agiuka gwitu. Ndakiri no hoti but kwa kahinda gaka tureka maundu maya ri. Na nginya ni aracia. Ni moka. Ni okire nginya akiracia kihoyo hiki na kama maundu mothe ukindagikire maundu mothe hindi yo no riu process ni yambiririe na ni maheo go ahead no riu tutanakinya hau ha gwika pre-wedding na gwika uhikiri kahinda karia nuona kaima kanene karia akuohaga kiremba karia egwikaga atia ya gutuirio kutsipiru nene nehire akorwa akuha riu ingire box wega ni ndamwitikirite all that time no gutundu tungiekire nima tundu githomo giki gitu tiri undu mungi kana mundu tutire riu tutiakiraga mihaka nginya kuhagi tutiakiraga mihaka niguo ni tuthia kunyua cai maita maingi muno kuria ranji ni twathia Uhuru Park ni twathia kundu kuingi niguo no tutingiathire tutuike he maundu mangi twatigagirwo uguo niguo so ni twikarire kwa ihinda na tugicoka riu tugikorwo turia ndugu itu igathie imatete ngoro citu ri igakiumirana igakorwo cimiranite muno na ndi ndari muhoi muno. Okay. He hindi akinyire ngikoro tukiambia guthumburana nake o tugithumburanaga ri ni ndamwendete muno makiria muno wendo uri ngiukwira utari na limit ndiukana okay ndio ikana na ndonaga onake no kondu ri wenda ringi ri wendirio kienda biu ndiendete ringi ona ndio wendo niki na ndeciragia atiriri onake noguo anyendete. Okay. Little did I know ati arume matiendaga uguo kwendwo matiendete o kwenda na matiendanaga uguo riu ladies we as ladies ni twendanaga muno na ngoro imwe no ori matihothaga ningi no ko yari njuhiga ni yakoretwo ringi yendenda na nona ni rita ria mbere ari we ni akoretwo in fact there before ni ari na relationship iki igiona ringi riu twakinyira andu ni twacimenyire. Okay. So no ni agicokete kanjira ni matiganite nacio no riu twaikara o uria turathi twikarite ri riu ni ndathire thite deep in love undu nginya ni ndaiguaga taita itangihota gutura
atari ho as in ndiendete ndingĩendire mũndũ angĩanjĩrire tũtigane no ũthiĩ wĩike kĩharũrũka-inĩ rĩu rĩ nĩ twagĩrĩire twambire kũgĩa na challenges na no igwa rĩu nĩ tuthiĩte kwao tuthiĩte nĩ ndambire rĩu kwambia kũmũnyitaga na tũmaũndũ ngona nĩ ara cheat nĩ ara tondũ okay na niĩ nona rĩngĩ rĩ sometimes okay thaa ici rĩu nĩguo rĩu njugaga ũguo no kũ harĩ maũndũ ndabataraga gũkorwo ngĩmuonia na niĩ ndiamuonagia kinya ũkĩmũhe maũndũ mamwe ikeno imwe itahotaga gũgĩka agathiĩ gũcietha rĩu kũrĩa arake so nĩ twagĩthire mũno okay rũgano rũu rwake rũkĩrĩrwo rũnene Saimo tũthiĩ tuo kahora ũtarĩirie ũguo tĩ na ihenya no rĩu he handũ hagĩkinyire itagwĩtinda ngĩgĩtarĩria in details tũkĩambia kũrũa nake bara ya mwĩrĩ kũrũa bara ya mwĩrĩ nĩ kũhĩtanagia okay nĩ tũkambia rĩu kuhana nĩ tũrahĩtania no tũngĩahĩtanirie rĩ nĩ ndonaga nĩ arathĩnĩka mũno hĩndĩ ĩyo tũhĩtanĩtie na niĩ nĩ ndathĩnĩkaga okay hĩndĩ ĩyo rĩu ona nĩ twakinyaga handũ kona arahũrĩra thimũ na private call kana ngamũhũrĩra na private call ogetha tu njigua akĩaria thimũ-inĩ kana hihi aigue ngĩaria na nĩ twa no rĩu rĩ niĩ nĩ ndarĩ ndigũkwĩrĩte ndarĩ mũhoi so nĩ ndendereire kũhoya na nĩ ndaiguaga ingĩrigwo nĩ ndarigagwo ingĩtarĩria atĩa ũhoro wĩgiĩ nĩ ndarigagwo ingĩka atĩa tondũ ndiamenyaga okay nĩ ndendaga gũkena nĩ ndendete gũkena mũno arabu ndonaga tatũra match nĩ ũrona mũndũ wahana ũrĩa endete nĩguo nyendete nĩ angĩaugire tũthiĩ ũtukũ ekire ngari maguta tume haha tũthiĩ nginya Karau kwa brother yake tume haha tũthiĩ Naikuru tume haha tũthiĩ Ngaku yani nĩ twathiaga no tondũ arĩ na ngari nĩguo na road trip gũthiĩ rĩu twakenaga mũno tondũ wa gũtũra tũthiaga bara na ndonaga tarĩ guo nani ndendete tondũ ũrĩa iga na noguo ndĩrenda ũrĩa ndĩrenda nake noguo arenda so challenge ĩyo ya gũtuĩka atĩ nĩ twahĩtania rĩ na nĩ twahana ta tũtaraiguana rĩ nĩ yanditũhĩire mũno rĩu nĩ ndanjia kũhoya okay ndambia gũthiaga kũhoera ũhoro ũyũ ndambia kũhoera ũhoro ũyũ torĩa ũĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ Saimori nĩho ũhoro wambĩrĩirie kũngora okay kũrĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai na Ngai nĩ aragia na Ngai nĩ aririe na ti andũ aingĩ moĩ ũhoro ũcio tondũ ona aciari akwa matiũĩ ũrĩa gwathire maũndũ maingĩ tuge ona arata akwa matiũĩ okay na he handũ hakinyire ũhoro ũyũ ngĩambia kwarĩrio na ti ndĩrarĩrio nĩ gũtũmanĩrwo okay ũguo ndambĩrĩria gũtũmĩrwo andũ tofauti nĩguo na ndatũmĩrwo andũ different mũno nginya hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga twacemania na mũndũ tarĩ ndamuona Thĩka akĩnjĩra twahĩtũkana ũguo na ndarĩ mũkũrinũ mũtumia acokire na thutha akĩnjĩra wĩtagwo Wanjikũ ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra ndaigua mũgambo wanjarĩria anjĩra ũtigane na ũhiki ũcio ũreka acha wanyita kai haya he mũndũ ũngĩ bado watũmĩtwo harĩ hĩndĩ yakinyire handũ Saimo ngira mũirĩtu ũngĩ mũrata wakwa tũthi mahoya tũkĩhinga tũgĩthiĩ kanitha-inĩ kũhoya rĩu ndĩrahoya nĩgetha akorwo hena ũndũ mũru rĩ wa mbere niĩ hakwa ndahoyaga Ngai agarũre ũyũ akorwo hena ũndũ mũru Ngai arona rĩ amũgarũre ndarĩraga mũno nderaga Ngai atĩrĩrĩ Ngai ũtagarũrire nginya Saũlũ rĩu ũyũ ũrenda agarũrwo ĩni atuĩke mwega tondũ nĩwe ndĩrenda na ndingĩenda mũndũ ũngĩ no nĩ gũtigana nake nĩ raithi gũkĩra kũmũhoera ndionaga rĩ raithi ona nĩ gũkua niĩ rĩu tiga gũkua nĩ ndaigua ndingĩhota kwenda rĩngĩ ndingĩenda mũndũ ũngĩ
na nä ndeciragia ndingĩenda mũndũ ũngĩ. Okay. So niĩ nĩ ndahoyaga mũno ngarigwo atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu Ngai kĩũndũ gĩkĩ rĩ Ngai atangĩkĩeheria akorwo no waganu enaguo akorwo hena ũndũ mũũru ekaga rĩ Ngai atangĩmũteithia atigane na ũndũ ũcio nĩguo nĩũĩ twĩ mahoya mũirĩtu ũyũ tũrahoya twĩhingĩte arĩirio nĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndathi na mbere na kĩhiko kĩu ngatũra na maithori. Okay. Nwanyita. Aya akĩnjĩra atĩrĩrĩ what you will do muthenya fulani ũgathiĩ gwake thinacara cia kĩroko nĩ ũgakora mũirĩtu makoragwo nake kũu nyũmba gwake. Ngai thinacara ndekire na nĩ kũhoya tũrahoya noguo nĩguo ndekire nĩ ndakĩrire na thinacara ndarĩ hau na ndaringaringa mũrango rĩ ndũngĩhingũrwo no hingũrirwo no hingũrirwo tondũ ndaramenya nũ na ndakorire mũirĩtu ũcio aikarĩire gĩtĩ nake aikarĩire haha makĩona mbica ciakwa. Ngai mona mbica ciakwa na hĩndĩ ĩyo nĩ mũbangĩte maũndũ mothe ma ũhiki nĩ ona nginya nĩ aracĩtie no ũrĩa kwarĩ nĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu nĩ mũkũrinũ ndarĩ mũkũrinũ no aya no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ mwanake ũcio nĩ anyendete mũno ona agĩka maũndũ macio mangĩ mothe no ndiũĩ kĩrĩa niĩ Ngai onaga ndiũĩ no ũhoro ũcio nĩ wandangire mũno na rĩu ĩgĩkinya rĩu handũ rĩu waingĩra nyũmba rĩu nĩ mwakinya cini-inĩ gũgũthiĩ atĩa gũtirĩ no kuma umire kana gũtirĩ ona hinya no rĩu nĩ gũ confirm na rĩu ũmenye wambe ũmenye atĩrĩrĩ introduction ĩrĩa ĩkwo haha ũyũ nĩ fiancé wakwa rĩu nĩ ni introduce ta fiancé wake kũrĩ mũirĩtu ũyũ nake akwĩra no tondũ okay anjĩrie marutaga wĩra nake na nĩkĩ areka gũkũ thinacara rĩu niĩ ndioririe niĩ reke ngwĩre niĩ ndatũraga ndĩraga nĩ ũrathiĩ mũno ndarĩraga muma hau rĩ kana rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũkũhappen mũirĩtu nĩ akuma thiĩ kana mũirĩtu nĩ aimire agĩthiĩ agĩtũtiga ithuerĩ rĩu wamũkorire na nguo kana ndarĩ ekĩrĩte kĩnyatha nogo makoretwo hĩndĩ ndiũĩ rĩu tiga kuga no korwo tondũ rĩu rĩ Ngai ndagwetete ndeto icio agwetete nĩ ũgakora nwanyitana no gũtarĩria wele uguo rĩu ndingĩendire gwĩciria ũguo rĩu ũreciria ndingĩendire ndũngĩendire no na maũndũ marĩa ndonaga na maitho rĩ nĩ ndamaregaga tondũ gũtirĩ ũndũ itonete niĩ na maitho ingĩambia kũmacokera 1 2 3 4 more than 100 what marĩa ndonete na maitho tukorania mothe nĩ ũndũ wa wendo maũndũ marĩa ndonete tukĩũranagia no rĩu akinyaga handũ agathaitha akarĩra rĩu kĩũndũ kĩu niĩ nĩ kĩandigithagia nĩ arĩra nginya maithori nĩ ahũraga bara atakũhikĩtie ona ti ĩmwe Emma nĩguo ngoragwo ngũigĩte andũ arahe ũguo bara mwĩrĩ nĩ ahũraga hĩndĩ ĩyo nditũ kana no kũrĩ wele gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgũthe mũrakaru atĩ ũguo atĩ wewe kana ũguo ũkũyo ti bara nĩ mũndũ akahiũkĩrwo agakwĩgĩrĩra ikobi mũgatigana ũgathiĩ wĩ mũrakaru ũkĩrĩraga ũkainũka mũkahoranĩria thimũ no mũkathĩnĩka inyuĩrĩ rĩu niĩ ndĩroria kanjarĩria rĩ aya tondũ hena wendo wa mbere nĩ mũbangĩte maũndũ ndakora maũndũ macio maritũ ndageragĩra rĩ batiakorwo me maritũ tawe gũkorwo gĩkeno gĩakwa akorwo hakuhĩ tu nani okay niĩ hakwa na ihoya rĩakwa rĩrĩa ndahoyaga rĩ nĩ agĩre akorwo mwega na Ngai amũtue kĩrĩa niĩ ingĩenda no ũcio nĩ athũkĩte tene nona no rĩu rĩ ũndũ ũcio wothe ndũrahingio nĩ mahoya ndiũĩ nĩkĩ ndahoyaga na gũtirĩ kĩkondo gũtirĩ ndahoire inde nene mũno rĩu niĩ gwakinyira handũ kĩagĩrĩko na marĩkũ mangĩ maritũ wonete tiga kũhũrwo na rĩu ũguo tiga kũhũrwo rĩ wa mbere
ni messages cia thimu cia wendo cia wendo wa keri ni indo ta condom ugacikora ku gwake jacket-ini yake na mutikihuthagira nake yani todo tuingi vitu mingi yani na rĩu ici wakora rĩ ni undu nginya yakinyite handu ngeta brother yake mutumia brother yake tukaria muno akajira kiririria ona ni ugarurite in fact ajira ni mugarurite muno ukona basi ni kumugarura you see na rĩu hindi wakora indo ta icio agukwira reason what is the reason what are you doing with them okay it's wrong time so ni format kana ihenya muno okay so undu ucio nduri fresh meciria-ini makwa ona thaisi ngikate koguo uria twacobaga ri uria njui ni ati ni twagiuaga no ngikwira exactly words iria tukumagira kwagiu obviously ndi andu taru ngiukana na nyuhiki tureka twiga takati-ini ka mibango yo hikiri by mistake jacket yaku igirira haha nyone mefire yo obvious tukwamba gutiga undu wa tuwika sombe kwaririria acoke arire wajira ni ariraga niki giki kimaku taru ni nguririkana wega icio ni nderetwo ati he mwanake marutaga wira nake aramuheire jacket nona riu ni akimbocokeire jacket weta kunjira watira turi urathenya you see okay no getike tondu riri ni urenda kunina urenda gukora tiguo we urageria akuprove tiguo niguo arakwira uguo urenda kuigua okay and that's why tondu uguo arageria guprove niguo ukwenda kuigua tondu enda akwire ati no akorwo agika undu tocio urenda ni sorry to say ni ndararire ni ndathire nginya cero ni undu wa wendo ucio niki nyingi weka no muiretu mari ndo na muiretu uyu ari okay mbere kebira tumtawira kundu kumwe na muiretu uyu na mwanake bado okay so ni ndatigire wira imatigere ku no ni ndio imedu no na rigu heda haha andu hakinyire ngithie ngikora message nyingi cia maundu maingi deep cia keno uyu ma wendo okay riu ku maundu ma gucia wendo fiu riu ma wendo ma pio ma ukomania riu ndona message icio ri nie ni ndoire na mbeo ya muiritu kumihinya thimu-ini yakwa ya ruta ritwa ya muiritu ri ndiraigire mutu wakwa to ngithuka turudie ciragia niguo so ni ndoire maguru ngimukora haria wira-ini haria arutaga wira handu factory-ini ndamukora ri niriu kana ni accident yagite nayo mbere yo kana ni atia tondu okire ena plaster na niere ndathire ngimwita ngimenya toka akiumira gioka riu ha bara-ini agitiga akiumira factory-ini gioka ha kwifara ngimwira tiri this message ni mwandikanaire na nani na ile wendo ni wiki tureka ile wendo ni fiancé wakwa ni atotoe akiambia kundehere thina ngimwira riu ri ni riu ngimunegenia na ndamunegenirie na ciugo cia Ngai ngimwira maundu mau urangereria no ukagerera ngimwira na ruo ruria ruothe ruo ko ni wotumite ndure ngereire ruo no ukaruo na maundu maingi ngimukiria riu mieri wa muthemba ucio ngicoka ngikatia ngithie ngimukiria moko ndathire guko njiro go ndamurire tiri wetigana nie tondu uria we ukuona eterera ruwera muiritu ucio uguo imureterera me ukuona kayuri ahoyaga hari undu egutuma nawe uigwe na ngithie riu ndai na bitterness fact na kiokari tukirwa muno not bara ya yani ku fight na ciugo riu ni wamenya he undu wamenya na he handu hakinyaga mundu ona ri arakwirwo kona na ndungigwa tondu arageria ku paint kindu gitara paintika ni riu ngika atia nginuka ndainuka riu kuria ni ndaikaraga ri
after 1 or 2 days ngithi wira-ini ngikora ni ndakoria marua marua nyandikirwo I think ni itagwo warrant ya thigari ni ndirendekana borithi no akigwa ngihurira murata wakwa thimu niguo murata uyu ri ngimuria atiriri warrant ino ndakora guku ni ndiri mundu hitiirie ri ngikorwo yumite ku akini advice akijira uria wagirire gwika ri wagirire guthie oku borithi nigetha umenye kiria kirathi na mbere niguo na ngimura ndwara murata setagwo wa Betty akindwara andwara gukinya borithi ndathire njikitio thiini uguo ni kwaheanitwo mbia riu ni ona dinerwo niki wathi wigite nderwo riu madam uyu murata wakwa niwe wacokire kwirwo ati akithia kirora obi akiona yandikithitio ati muiritu uyu ri arathire wira-ini kwa muiritu fulani aramuhura ndathitagirwo itagwo assault kana itagwo assault kitu ta kiu I don't know riu ndathitagirwo ri kurwa ndahurite na ngamuna guoko haya tondu okite nginya na evidence ati ni ndiramuhurire ndamuna guo no guoko kwari kuniku ni ndamuonirie ndoigwa ni kumwariria ndamwita na ndamwita na thayo anyway hau niho ndaigirire thiini no Ngai ni agiteithirie o uyu ndanditaga twari twike uhikire nowe wokire akinduta akihurirwo thimu ni madam uyu riu ri nake akijikirira mikana akijira riu arathire kurwa ni aregire nginya guthikiriria ndagire kumura dinarwa ri akijira ihi niguo ni uraruire no riu yari muthenya wakwa wa mbere wa kuingira cero ni ndaingira cero ni ndiraingira ringi tiga cero ndirakona ndete gibandi kana ngakona thina o wothe kana gaskando kana ki kana mundu witu kana gukagia anything irahusa borithi ndiari ni murango wa borithi ndawonaga uguo no na riu uria bona in police station no ni ndaingira riu ndaingirire hindi yo na ngigithie na ngigikora cero na mathaa maria ndaikarire cero saimo ndaririre mothe wahoya tafauru na cira mirango warira utegutigithiria kinya ndore ndakurie ku cero makati uyu wagithomo tiga kumaka ni manjiguagira arafu nginya aria manjikirie thiini ona matianjirie ndute iratu yani ndiraingiririo ndaikirio thiini uguo itari kikana kindetirio nginya thaa so it was like undu ucio wari ni wandituheire no kinenehera muno niguo no nigetha umenye wendo uria ndari naguo wari munene na murituri ndiamutigire ndiamutigire ni aguka na tukaria na kijira tithie riu ati andu ari kwao gicagi njikarange kuu na mamu wao ati kiundu giki kiambe kihore tondu thigari ni ikungira ringi ningiremwo ngiona undu ucio aranjira ti mwega that makes sense na no twathire kuona tugicoka kirega gutigwo ngigicoka niyo gwitu no uhoro ucio no gukire ugithira we akiruta mbeca ngiuma no miritu uri ari ni mbeca ahete borithi haya kuma hau ngikati ngikera kahinda fulani itahilite gicoka okanjariria ri akijariria tugikara the tukiaria riu hamwe nginya na mutumia uria ungi watumite uria wanyingiririe wokire kunduta na tukiguana na tugicoka no from there tugika tukireconcile na tugithii na mbere na relationship na maundu maitu magithii na mbere no ni twayuagira rangi kindu ta rangi ya nguo twakinyite handu ni ruona andu marariana ciongo ati muragire kuingirana ni mwendanite no ni kwina bara nyingi muno muraga kuiguanira kindu ta rangi wa nguo ye mukekira cia kurugamira uhiki ati murorania tukarugamira neno acha urajira niki coffee tia thingi ngawainuka ngiriraga niyo na muthenya wothoni
ni ahurire muthenya wa uthoni nigetha turoke gwika ati na ningi tu kiria giatumaga hure ningi muthenya wa uthoni ri ni mbeca cia kuruga ithe an mwanake tu tumaga mbeca nigetha iruga rigakorwo ni biarugamirire so we aigire ithui ni one ageni kogo matigirugira aya marenda marugirwo nao beca cia thoni ndahirwo ni mundu wari murata wakwa kinjira ngomba gukuhe we rucio gwoko ri we ni ukamenya uri ugeka cico niwe warutire mbeca cia thoni no riu ni kukaba ndakabaga ni kumukaba na riu akuhurira ki yacokire akiruta bad akuhurira ki tondu turagiu tondu kuria ni gukinyire muthenya wa iruga ni rucio uthoni rucio na mbeca itirarutwo na ndamwe no nginya arute tondu na ndahurwo thimu gicagitherwo ati tumambia era mwanake tumembia cia iruga na wewe ndenda kumwaneka ati ni aregire ndiramwira ndirera aciari uramera ni gutu ngamera ni tugutuma ni gutukire no maraiga atiriri niki utari uratuba ni kai jahiga gikate you see hakwa ri kuritu pio kijuge kwari kuritu ni hari na kanitha ru nduramenya uria kurathi na mbere hari andu amwe ni twakinyite handu nginya thuri akanitha makamenya ni huragwo okay na guka no horo cio kalik na tugetwo kanitha kiria tugathi mucemanio mukawa witagwo Sagret kana witagwo ate town thiini na witagwo twakora thuri a kanitha kanitha uria riu ndathomaga ni umwe tondu ni athuri ona riu no kuo makoragwo niguo na tugaikara thi na magaturia ciuria na agakiurio niki gitumaga arwe akarira ona kikiga ndoi akauga ndoi yani ageragia kwiyuria akanjira akaiga ati ni promise ndaka rua ringi no tuikaranga bara anyway riu ri ni nani ri ni ndageragia muno uria ngumutiga but ni twakinyete the point of no return ni tuthiete gwitu ni twikite atia uguhota atia ukwira andu atia niguo we sai mongira andu atereke nguri aciari ungi marutia ha no wage na ni ndathi guthigiriria kuhutiria mami ati mwanake uyu ni anjikaga mami aririre maithori uguo tewa jukunduka njonore ndaguthaitha kiririria tondu ni onaga twangicoka na thutha no riu no ni wambia kuri maundu negative ni ndaigua nogete riu you see urenda kuhana tura mu prepare uigwe sigwire mathino wake ugakora tuothe mena hope na uhoro ucio andu othe few arata ni marakuhurira thimu you see na gukuri ni urasafa muno but the other side ugithikumira kuri andu mwiki ukinyete ha maundu tuhe kara ya nguo deposit ndaikia maundu ma muthembu andu othe ru ni kwihariria me harakati-ini cia kwihariria mareci maundu mothe ni mega no ti kwega ti kwega niguo ona hanini na bare yo kikoro editu muno reke ngwire niguo no Ngai aria maugaga ati gutiri Ngai ni matari macemania na Ngai niguo tondu ndie ni ndanacemania na Ngai niguo na Ngai ananduirira na ni ndi andu acio maruagirwo ni Ngai niguo andu aria Ngai aruaga bara ciao riu hindi yo he handu hakinyire tugiikara thi na Ngai niguo ngira Ngai riu ndoka na ndanoga ni gukuhoya ucenjie mwanake uyu na ndanoga ni maundu maria mothe ndiragerera ndirenda tugie riu kiriko nie nawe ati we niwe uwi rucio rwakwa na niwe wonete thina uria wi mbere yakwa niguo na gikoro fiu ni unyendete ri menye uria ugwika wiki uyu thire tondu ni haria nginyite rwimi rwakwa rutingitumuka rwire andu gutiri uhiki niguo ndiri uhiki ngurugamia ndiri undu ngutiga gwika
nguthio na mbere na maundu maitu mothe kama kawaida niguo nona njetereire muthenya waku wa kurugamia uhiki ugakinya niguo waga kurugamia we mwene niguo nie no nguthie na mbere na kuhika tondu ndiramenya uria ingika haria nginyite riu korwo ni uhoro witu nie nake ri na aciari tui ni tungiaririria riu uhoro uyu wi all over kandi ni twa sabasire ni thu twetire andu magiturehere mbeca cia uthoni magiturehere mbeca cia uhiki riu tuguthie tukumira mbere ya andu kumera atia tukuga atia utiri undu wari muritu hari nie tocio na ndiraatumanirwo ndirathie kumagara o ndaimagara ngacemania na munabii kanja tigana uhiki na ni ndiaheagwo reason ona ndahe uhoro ni mundu njui mundu umwe uria waheire uhoro itoi ni mwiritu wa kanitha ucio twahoyaga nake agithie akira nginya bishop witu na bishop akijita tugithie nginya gwake kuria ikaraga na agitwaririe na kiuga tuhoe na tukihoya na kiuga uhiki ucio ni utiganu naguo niguo riu ri ni ndakina ciuria nyingi ngai aregete kunjira uhoro ucio tene niki arekire undu uyu gakinya haha niki you see okay ni ndakionaga niguo icio red flag cionanagio ciari nyingi ni ndacionaga ni ndahuragwo na ndiiguaga no ndathiite but I thank God tondu kuri andu ingi manaingira ihiko-ini ngai akirite niguo na ihiko icio ikamerekeria gikuini wanyita kuri andu ingi manihariria kuhika makahikira andu aria ngai atatuite nio ndiaiga mwana kiari muru tondu maundu maria ekaga ri ekagwo maundu maria mekagwo ni andu niguo wanyita na ni anyendete biu no ugo tiguo mubango wa ngai ri ndwari tukana turania nake wanyita niguo tondu ona hari hindi yakinyite uhoro uria waheanaguo ngerwo ati kihiko kiu nikio igatuma ngue wona ndaingira thiini wakio wanyita so it was there ni undu ndiraigua na ni mbere yo ina kuuguo tende ndi uhoro wakwa waritio ni ngai na ritwa ona ndioi kana ngai ati ni ajui na ritwa ndioi ndi handu ndirathi uguo kaheo uhoro wakwa ati ni personal ati ruhana wambia kuheo haha ndiraheo no uria ndiratumira mundu atajui na itari ndamuona na gukana ni aranjira na ritwa riakwa na kangweta na ritwa riakwa na kaja ni ndiko ndiwe uhikwa ndio kuri kana wena uhikika nduri no ciguire nderugure no icio no ndari na maundu meri maria matumaga nemo wa mbere ndendete mwanake uyu muno na wa keri nditwafa uhiki wari mutangathe na maundu nginya date na twaceraga twiyuthi twaceraga a group he andu twaiguithanitie muno na ria twatuire gwika uhikire twatuire gwika uhiki turi othe hamwe muri othe na niguo kuthie tondu na ndio tari uria twari yuthi he handu twakinyie tugikanira uhiki thothe muri othe so umero ikarire thi we ni nyumu kwambirira by the way ni wandu mabangana wanyu ucoke tukiga tuheane time niguo kapu itu kapu ino egi cere kapu ta ithano niguo na ciothe igibuatana riu yakwa ni ya mahingiriria nditobia kohana ni twina dire twabia guthukania twina dire aya ni maramuhika onao ni mamenyaga riu ngiari uhoro ucio ri kuri andu maoi wega muno uhoro uyu tondu onao ni makinyite riu handu makamenya ndirathi wega gutiri sawa andu nginya twakinyite handu tukaragiriria uhoro ucio ugakia niguo anyway ukinya handu tukiaria na ngai wakwa ni ithoine yakwa ngihoya uguo na ngithi na ngikira niguo na tugithi na mbere na maundu na ngieterera ngai no ngai ni okire muthenya uria ngai okire ri twetirwo twarugamagirirwo uhiki ni muhunjia witu ni wari pastor
niwe waturugamagirira. So that day agitwita gwake kuri ikaraga atiri bata wa gutinda tukigweta muthenya ucio twahaica tiathire na ngari tugithii na matatu niguo twi ngari ni twathio wega turaraniria tutihitanitie tugikinya gwake mucii tukiria okay twari ari hari ari angia twariirie ri ahoya ri akira mwanake akiaria mbere ya andu othe maritie akiuga ciugo itakariganirwo ona kowe no ariganwo na andu othe bariganwo ni ndikariganwo tondu ni ndetereirio ndu ucio ni ukahanika o uri ukahanika niguo tondu ni hari undu mwe nderaga Ngai kana ni ruhuho rukaima iguru ruke rututigithanie turenda kumenya so it was like pastor heno ndo ndenda kuga pastor akimaka akimuria atia akimwira ndo ndenda kuga ri ndenda gukwihoya tondu ndireigua ta hau ndakinya ndikwenda uhiki ni mu okay ndikwenda uhiki na nigukwihoya muno ndukanjurie gitumi na ndukaningiririe aya ru ndarenda uhiki kana ndarenda gukuhikia those are two different aigire uguo ndikwenda uhiki ru ndaigire ndarenda kuhikia na ndataririe anything okay no riu ri ni aigua atiriri ndakorio gitumi na ndakaringiririo wanyita maundu maigana meri mutia kimaka mutumia yake akimaka ngimaka ndiuria atiriri emai kamukwaritie atia mugioka tutie kwaritie undu ona ni ndaiguira hau gugituika riu ri wakiuga ndukaorio gitumi ni kindu gutire ndungirugamo uguo utwirete ndukwenda uhiki na ndukaringĩrio ndukorio gitumi mutia ndakwihoya muno na akiinama akiuga ndukaningĩrĩra ndukanjurie gitumi niguo guti undu ngitwekire no kuhoya twahoire tutiatarirwo twathite kwaririo tukirwo tuthie tukome no muhunjia na atwirie agutwe tondu hatire na time atohe wiki ino imwe thiko mugwanja tuthie twicokaniririe twaranirie akon tuhitanitie ri tuone ni undu uriku tungicokaniria tumenye nigetha tuhote gwika atia gusolve undu ucio tukana muhurira thimu thutha wa wiki imwe no nake we ni agatuhurira na tugithitwo na tugikoma na ucio tukiinuka ni ndiamuririe gitumi ona ndiamuririe undu ngiambia kwiciria na riu ngiambia kuiguria ndutihotaga gukiranira ihinda inene ndu igwa ni tweranite muno na mutinoranie niki kiratumira guthii uguo kana riu kiundu kiu ri nikiandituhira okay na nikia weri ona kendaramenya in fact ndacokire ngiona kataramenya uria araigire tondu thutha wa thiku imwe ngaigirire anjiririe atiriri nenda tuonane tukionana haria tuonanire ri tuonanire handu along the road hatiari andu tungirugama tukiaria muno hatiari andu tungikara thi tukiaria muno nginya gikinya handu tukiingira hanini handu kando ya bara tugikaria mahiga riu agikaria kahiga na ngikaria kahiga riu twaragia tuikarire tuhiga wanyita ngimuria akinjira arenda tuikaranie no tutigane no hiki ngimwira gitumi akebe kunjira riu ri no ira tugiitwo nginya ne andu acio athuri matitwendagira wega athuri amatuthiurukitie ona gutire mundu tutambite kuria akaigo aturugamirire akaigo tukorio ungi akaigo tukorio ungi akaigo na arora wega athuri akanitha matitwendagira wega koguo ri
ngimura maundu mau ni twa overcome tondu riu already twina murugamiriri na ni tukikite maundu maingi tuguthie tu maiguage ni tuikaranirie na besa cia pre-wedding ni twakioire haya neti ni ngure neti in fact yarite twatigarithie besa atigaritwo na besa nini muno cia makari cia keki na ki tondu na ni ahete deposit ya keki na ngariha okay so ni ndamuriaca twathie tutiguithanirie niguo tondu then riu nani riu hau ri ni haria Ngai hihiukira aru kan ciugo cia makanua gake na tondu thina wako uma ciugo ciume kanua gake tondu ni ndikihotire kurugamia uhikire koguo ndarugamire na ciugo ciake yuga ni ngutia ciugo ciaku angiko nduri na a good reason iria ingituma urugamia uhikire ni ndigukuringiriria uria wethire muhunjia na ke muhunjia no na ndakuringiririe so we decide uhiki bitu atiririe uguo wamwira decide na ake kiuga ndagwika uhiki ni rona mundu wina stress akoragwo hana ta mundu wina stress ginya ethwaga uguo kona ena stress no riu ni ona ndimutukanire tondu ti wendo hatari no ni tugianaga turagiana fiu aya ni ndale muni kurugamia uhiki na ndakinya handu ndahoya Ngai ndera Ngai ahuthire njira ciake cia kurugamia uhiki we nioka ni aria ciugo icio acoka thuzo uyu ri ambia kunjira riu tuikaranie thina ni uhiki waroko na thina ti uhiki nona warora ukona ha thina ti uhiki so tondu hiki tukiuma na mbeca gutikindu tukubatarite venue eho murugamiririe ho na maundu mothe mesawa niguo ndu ngiona ni ihoya rire riakwa Ngai eka atia acokia na yo ndakwira Ngai ni yokire na gioka na njire hana uguo no stress tigutigana nanie hau tondu muthenya ucio after wiki no ingi yarumirire tondu hiki wari hakuhi muno wiki ya mbere uhiki ndwatangathirwo nduri kuo no wiki ya keri muhunjia na tutindikire muno tumwire uria tukwenda nigetha andu matige kwihaririria uhiki utangathwo ririo nire gutire undu cenjetie ri ni atwirire Sunday muoka kanitha niguo tugatangatha gutiri uhiki we tuoka kanitha tutiahotire guikara kanitha tuikaria kanitha ihinda ndagika nini we akiuma githina kou no turaima ona ginya thuri no matwitaga vestry kwina undu ngithucenjetie ni ndikaiga gutiri onake gutiri haya ni ndirikanaga ni imiria githina kou broti agikara gicoka ni na ni ri ndaumire githigaro muhunjia gioka kirugama haria mbere aki announce until further notice tutire no hiki wa still na Joyce what ukihana takwa tangatho ni gukwite undu ndurora kanitha ni kurira ni andu kurira riri gutire andu matikui maundu maya tiga thuri anini niguo aria tuthiaga masira mamwe nao ri na hi muhunjia ri ti maundu maingi in fact guti mundu wina details na niere ndire mundu ria we panganga maundu maku ni ndioi ni ndioi kwaria maundu makwa muno ona riu thaici uguo ri turaria nawe kuri andu ingi mangimaka tondu matiui uria gwathire na mbere matiui ona ngitwari na uyuthi matiui niguo kogo o mundu aragia uria esiragia niguo oroci wathire uguo no githira uguo no mundu hari urioi niguo uri ungi hari urioi na ni ona nitungiacemanirie nawe ngwire undu no uyu ngindimwire undu ngi tondu ni ndoragio ciuria nyingi muno ni ukuhota gu survive ma thutha ucio kai we tige riu hau muthenya ucio kanitha watangathwo andu othe makiuma nja especially youth garo kuria ndaikarite airitu maihurire ku makiriraga makirira ruwe ni urarira ndirarira
ni riu yani ndirona tondu uma prepared ni nyuma prepared rona tare kuhona wahona riu na ndikuhona ni kumaka ndi uria ndiraigua ngoro-ini na kuthini he kiundu ndiraigua gitari ndire sawa ndiuka ndiari nomo kana ndari nomo kana ndari atia ndio ndwari nomo riu no ngionire ta ndirakurora uguo no tiwe ndirona ndiragwiciria riu ndaikarite uguo na nindagereire ihinda ria riri ritu muno muno especially thutha ucio na wendo ni muru niguo na ni ono nduria njugaga na ninjaragiria iritu ona anake aya nini kamera mundu akiingira thiini wa wendo thikagiriria muno mataro mandu aria manahitukira handu hau uragia ciuria ungiona tundu turedi flag tundu turia mundu onaga tiga gutuigino concentrate na tuo niguo umenye kaka ni kaundu kangithie na mbere ka ni kaundu gokoro uguo niguo tondu kwi kaundu kakihiuka goro uguo no kwi kaundu gecokagira tariu no horo cio wakwa kuhurwo ri nona ni wecokerete na ndihikite you see na he tundu tuingi twicokagira niguo uguo ni wagire kumenya no urole na makiria moguo marriage tigindu ya kuingirira uguo ema at just like that tondu wona wathie mwakundika pingu za maisha ndenda gukwira atiriri irema iria mutigaga hau mwatuika ati ni mugatigana ni nyingi muno ni irema citakanathira muturire-ini wa mundu wothe ni undu utakanarigano ringi ni mwagia mwana nona ni mwaciara nginya matunda ma wendo ria wanyu mwacoka mutiuma serious he maundu tegutindanagira namo kauti kaundu gathi kuigiri koguo maundu mangi ni wega gutwiragia gutake time don't last into a marriage kuhoya muno na makiria moguo hoya Ngai tondu in fact tigo ni undu ndari muhoi ni ingiari thiini wa undu ucio ona gutire ki kana ki ingiamenyire kana ingiegirireirie na tungiokire twike uhiki andu othe makenerere uhiki na nie riu ndure thinikaga ndure ndiraga na Ngai witu ari oku na Ngai atiko gite-ini na turi ari Ngai ndwanyita koguo wega ni kuhoya makiria muno ugikorwo ni urenda ku involve mundu ungi muturire-ini waku nona niguo ukaba make sure no atuika muhoi muno makiria Ngai ekuo ni iguaga niguo ni ithu tutamenyaga njira iri ageragira na aragia atia niguo no ni aragia ni kuna ni angaidaga mundu tondu ni okire na gituma undu ucio thire na after ihinda rinene ri mwanake ucio twacokire tukionana nake immediately mwatigane mugucoka guthi na mbere kwaria kana riu ni mugorano pio turanirwo pio riu watigirwo wewe heartbroken yes ndatihirio ona ngoro yakwa ndiui ingiuga yahanaga atia tondu riu ndakirio no akigwa ndiari strong muno ndari munini na ndiakiendanite ringi ni ndatuire itua itangi hota kuga ni riu kana ni riega tondu ndatuire itua ati ndikana hika ringi wakinyete haria mena ndo riu ri ndaiga ndikana hika ati tondu ndikenda kuigua ruo taru ringi na ndikenda gwikora situation teyo ningi ndieciragia ni ngahona ndieciragia ni ngahil riu ndeciragia riu muturo wako guturo uguo riu ngiguaga uguo ndiraigua tondu ndeciragia undu ucio at time ni gatumũthire okay riu hindi wa ciari makuga atia ni reke jabe ngwire ni ndi andu aria riri moragira undu wandituhira muno ndiaririe na mundu ndiendaga curia ni gukira ndateire raini yakwa ya thimu ndarutirio uguo pin ngimikia kioro ero ni depression ya bia ngimikia kioro ndikwenda gukana receive tondu okay no ndiateire immediately ndambire guikaranga nayo na ndu ni mahurire thimu nyingi muno na riu information ciari tofauti turaiguire agire irumi agimugaga kwi mehia makugwagira gutwika niwe
ona nĩ ta andũ othe moyo guo andũ othe moyo atirĩrĩ na andũ othe maigaga atirĩrĩ atĩ nĩ mũndũ ũngĩ ndonire atĩ ndonire mũndũ ũngĩ ngĩteania ũyũ atĩ ngwĩciria he hĩndĩ yakinyire makĩambia kuga atĩ ndĩramũrĩire mbeca ciake irathira rĩu anga ndararĩ na mbia nĩkĩo ndĩramũteire angĩ makaiga ĩhĩ nĩ mũndũ ũngĩ aronire nĩkĩ mũndũ kĩramũhenirie angĩ makaiga ĩhĩ andũ maragia maũndũ tofauti gũtirĩ mũndũ yani rũgano rũrĩa rwakinyagĩra matũ-inĩ makwa rĩ rũrĩa ngwĩrwo nĩ ũyũ tirwo ngwĩrwo nĩ ũyũ harĩ ũrĩa nũĩ arabu andũ nĩ macokanĩ nĩ ciaririo mũno tondũ kũrĩ andũ nginya matakinyĩirwo nĩ riboti atĩ ũhiki nĩ ũratĩrire na magĩũka ũhiki haya mũthenya wa ũhiki magĩũka kũrĩ andũ mokire ũhiki na niĩ nĩ ndaricibire thimũ that day kaĩ atĩ kaĩ ũhiki ũtarĩ kanitha-inĩ twĩgũkũ kanitha tũrona andũ kaĩ ũhiki wĩkũ ni ngari ng'ima andũ maimĩte kanitha anga wako ndirikana warĩ wa Gĩtengera kana warĩ wako ũkĩmera gũtirĩ ũhiki nĩ ũkũhota gũtarĩria gũtirĩ nĩ ũratĩrire nĩki makaigua ndĩthĩ makaremwo nĩ kũnjũria ciũria rĩu nona rĩu makwambia kũhũranĩra andũ angĩ tofauti kũrĩ mũndũ kũhũrĩrwo ndoĩ akwĩre nĩ ndĩraigua ũna nĩ ndĩraigua mũirĩtu ũcio nĩ aratĩririo ũhiki aingĩ maigire nĩ ndatĩririo ũhiki hatiarĩ na ndũngĩahotire kũganĩra rũgano rũu nĩ rũnene mũno ũhote kũganĩra mũndũ wĩte Karango live kana Saimo rĩu rĩ ona mau mothe matiamakagia nĩ niĩ ona ndiamakaga nĩ gũcamba we wonaga Ngai nĩ akũhatũra okay yes I was yani ndwendaga kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na ngoro yakwa nĩ yarwarire ngĩrwara rĩu ngĩkorwo atĩ rĩu nĩ wendo rĩu ũratũma ndware tondũ ndĩraigua ndĩ heartbroken tondũ nĩwe ndĩrathiĩte miles ici ciothe ngĩgeria safeguard relationship ndĩgathire ũrĩngĩrĩte kuoka na nĩkĩo ndĩrehingaga kũrĩa na kũnyua hoe Ngai etĩkĩre ũhoro ũyũ wĩke atĩa nĩguo na ndonaga nĩ ta wegĩke nĩ ndetĩkĩtie nĩ wegĩkeno gĩakwa ndĩciragia no ngene nĩguo na ndĩciragia okay yarĩ ndĩciragia hau nĩho mũico okay ndioĩ kũrĩ andũ ega na nĩ ndokĩũragio nĩ anake a kanitha no rĩu ũrĩa ndamonaga tiguo ndamuonaga harĩ ũrĩa ndiũĩ rebo ĩyo ĩkinyagwo rĩ ndiũĩ kana kũrĩ mũndũ ũngĩ wanakinya rebo ta ĩyo kana gũtirĩ magĩtua kũruta mawĩra mao na tũmũndũ ta ũyũ wa harĩ rĩu rĩ nĩ wakĩona and ũhiki witũ nĩ wagĩtĩririe ũguo Saimo ngiuga ndikahika hĩndĩ ĩyo ndĩraiga ndikahika ndukaire tukanini ona ndio nĩ Ngai ũrera kana nĩ arata kana nĩ wĩkugwo ngoro ndĩramĩra ngoro rĩu ona hakiri rĩu nangĩ hana taitarenda maũndũ maingĩ na ngĩ-continue na maũndũ makwa ona ngĩamba gũthama kũrĩa ndaikaraga tondũ rĩu ndĩra kuona andũ ageni rĩu ndirenda andũ mandirikanagie ũndũ ũyũ ngĩhana ta ndĩrenda kũriganĩrwo kanitha nĩ ũgũthama rĩu hĩndĩ ĩyo ndirahota gũthiĩ kanitha ndũngĩhota ndirahota na ndirathi kũndũ ona ndirathi kanitha by the way okay no nĩ andũ nĩ mageragia kũnjarĩria na he mũirĩtu ũrakuire wĩtagwo Susan Susan nĩ arutĩire wĩra warĩ mũnene mũno Susan etagwo Susan Chege ndamwona nĩ arutĩire wĩra warĩ mũnene mũno Susan nĩ athire nĩmire aikaraga Arũ agĩũka tũikarage nake hĩndĩ ĩmwe ndĩmũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ Mombatha na ndioĩ Mombatha atĩ ndeciragia Mombatha rĩu nĩ kũndũ kũraihu rĩu ndeciragia niĩ na ngĩpaki nguo na ngiumĩra no rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ ndarĩ na wĩra ngũtigĩra ũ ngĩra Susan tondũ nĩ ndĩmwendete rĩ rĩu ndienda andũ aitũ mamenye nĩ ndathiĩ ngĩmwĩra ndĩrenda ũke ũtigĩre wĩra nĩ kĩndũ ndĩrenda nĩ ndiendaga nginya mbeca ona mbeca ndona atarĩ maratathi ti mbeca una mbeca ningĩ thiĩ woe yani ndirĩ na bata nacio hiyo ni depression
ndiari ndiari na bata na mbeca ndiari na bata na mbia ndiari na bata na anything edo igua ati ndamuheage wira na stock na mbeca na kä giothe no amuhe ndamwite ndamune na mundu wa wira na stock ona mbeca iria ciuma hau cikwendetio ri ndiendaga ndendaga njoe tigiti tu uthi Mombatha oya icio ingia akanjuria wandigira oya wethira bena cio ni rekethi haice bathi haria tauni cia Mombatha ndakinya Mombatha ri ndu nikamenya kiria ngatuika ndakinya naku urathi kwau gutiriti kwa mundu guti mundu njui riu ngathiru nyone andu itoi kuru menye uria ngwika ndakinya kuru ngai andeithie menye uria ngwika ndakinya naku onoko ndi gukua onoko ndi ate ndiui ni ate ngwika Susan yakija ni ndiroka agere tondu agere kunjiguithia thimu-ini ikio ndiranyita anjirie let me come agiuka oka guo tugicokia mucii no gathiro ucio to ni arona ndiragirika no riu arenda riu abe adute situation ini yo kahora twambe tuthie handu tunywe cai tugathie tukanywa cai akariha tukaria riu akahe story ingi cia gutubandiganirwo agiuka riu andeithitie ngiuka ngihana ta ndariganirwo maundu macio mothe ngihana ta ndiracoka nomo kuhila but ndiahirire completely ndaikarie ihinda inene muno na no akiona riu ndiaciaga na ndienda kundu kunjuria uhoro hiki nginya sister ciakwa nginya brother ciakwa ona tutitwa discuss ati maundu macio nego ngucio na manjuria ndamaheaga maundu matari mo okay uragere kumwira undu urarirate no cio no ndurenda tumuigire tondu twa discuss ri nikiria ni ndaigua ruo kogo ndiendaga aya in short ni twaninire kihiko gitu na gigithie na andu othe magiciria ni ndaki uhuiki no ni ndatiria no ucio githira but thutha wa guikaikara ni ndahotire gucokereria ngoro yakwa ikigia na hinya na maisha magigithie na mbere okay ndu kinya muona kene mwatigana mutirona na tutionarie raika miaka 5 na kana 6 uguo watikira horo nkuhirika undu kaunta miaka igana ta miaka 2 kana 3 uguo what tondu tuza miaka ta 2 ri miaka ta 2 nigu nidahikire okay nukuhika nigucoka ngahika na no igwa ndaigite ndikahika no riu ri gitumi ya kuhika kiria kigiaga andu ingi ringi kinya na aciari akwa mana kinya handu makarigwa atiriri niki maido teciririo tondu ni ndahikirio ni muthuri wakuithetie mutumia na ciana 5 okay no riu ndahika ri kiria gatuma njitikire riu kuhika ni tondu karugano ka muthuri uyu ndagathikiriria na ruo rwakwa na thina wakwa ri ndona ta tungingirana tondu ki ndigite ndikuhika ndikana hatwo uyu ri ona ti mathina kugerera ni arite maica ni akite maundu maingi ni agite family ni hetukire unini ni wake ukahituka kogo mundu uyu ngiciria na meciria makwa atiriri ni hinya muno mundu akorwo ti guseto atwite ni mundu hihi ngiseto nego tondu ni mundu ugereire unini ni wake wothe akau ugacoka thutha kogo ni ndeciragia mundu machua yes mundu machua kogo riu ndeciriria atiriri no gerie hikio ni mundu toyo tondu ndahikio ni uyu ri ndiga gucia ndikarira kiriro ta kiu ndana ndirite ni mwana kio tondu ni ndonaga ni aranyinia gicande muno ni turahiurania koguo wambia menye riu uyu twahikania hatire wendo uyu wa keri riu niwe wa mbere tondu mundu amekagira mistake okay hatire wendo we wathie ni tondu riu ni ndireciria atiriri anake na magora ri ndingiaria nao tondu ni makungereria ruo ta ruria ndagereire riu ndana uguo riu
uyu rire okire ajariria ni ngiona ni ahitukite stage ya kuturithia mundu ugo gimmick along the season gihika githie na gikikora kundu kwa kirina kiria na ciana niguo na gigikara na ciana icio na tugikarania wega muno like miaka ya mbere iri tatu kirikavali mwaka wa gatatu inere no na ndahikora uguo ri nigumu ne kugia na stress ni undu wakwa tondu ni ndiramuhe uhoro wa mwana kiuria wahikagia muno kubene anyigirite muno so mostly tondu we ni twaria nake muno ri akora most of the time ndiramuhe ndosi ya uria aya agacoka kinotice utuku ndatwa komari ndotaga na uria ndarotaga nginya ngamwita ritwa au ni hakurehe bara riu undu gwakinyire hindi onake agiciria tutigane tondu ndikahota ngoro yakwa ndikahota kureki uria tondu nie ona njuka kunjuria ndamwithia atiriri nie ndikihota kwenda mundu ringi nake akijera ni guguteithia nigetha hote kwenda kunyenda urigane tondu ndamwiraga atiriri ngoro yakwa ni ndahatirwo muno na ni ndaiguire ndikihota kwenda mundu ungi nyona kaita ngihota so ni ajirire atiriri wacha nikusaidie ni ukuriganirwo niwe after tuikarania nake like 1 year no ndirarota na mundu uria akinyire handu agioka akinjira riu ndenda gukuria kiuria na unjokerie genuinely ndukahenie ngimwira urenda atia akinjira thaiciri mwanake uria angicoka muturire-ini waku aherete na agirite na Ngai amucenjetie ri no umwitikire thini wa ngoro-ini yakwa ri answer yari yes aya yari yes tondu ndaiguaga no we ungihonia no riu ndingiahotire kumwira yes tondu riu ndamwira yes ri ni ngumuraga ngoro na already ni ahikirie na ni okire muturire-ini wakwa niguo so in short mwanake ngimwirasha akijira bas riu kigerie uti ucoka kuhe ndeto cia mwanake ucio na uhoe Ngai aguteithie uti nginya kurota nake niguo niguo ndekiri ilibidi nikaomba niguo na ngira Ngai kwenda riu uninire meciria na mundu uria nginya iroto-ini ciakwa ndikana muone handu niguo tukiura nugo na Ngai agiteithia undu ucio githira niguo na tugiikara wega fiu na tukirathimwo o tugitengatengeria ihenya riria ritengatengeragio andu tondu situation haria ndamukorire within 5 years nitwikite maundu manene muno hamwe tondu nitwahotete kura broti igiri twahotete gwaka mucii witu nitwahotete ki na maundu macio mothe mari o kio giakwa tondu in fact ndurite ndi very aggressive na kugeria kuhaso na kwirutira wira I know so twahotire gukorwo twikite maundu maingi na tugaka na tweka atia na ngirehe development nyingi muno na kiona change no riu nindahania ta threat harie niki ndana ta threat harie tondu nindirathie ngarathimwo ezin akona nindirathimwo akona successful very no go wetigwendete okay mesiri-ini make kuma kiambiriria ri endaga housewife enda mundu ungiuka arorage indo ciake iria wewe mwene akiiciria ri nionaga cie nyingi na nionaga ni agacirite no arora no na niĩ ri ngona hati hode ndokaga wendaga guthima riu nona ndeciria makiria moguo riu turi tondu nona thina wa mundu ni kuiganira ta riu Saimo haha ri ungiiganira handu kaima very true twanyita
haha nĩ Ngai ũkũrehete nĩ wĩna nyũmba nene mũno na thaka in fact thank you mũno na nĩ ndona nginya nĩ extendete but you see wona wagacĩra haha Ngai akũrathimire haha rĩ no kũrĩkinya handũ nĩguo ningĩ ũkinyũkie makĩria very true wona ũthiĩ nginya wĩkore rĩu harĩ ũthire ona wĩna gũkũ town Nairobi town gatagatĩ na gũkũ mawabici-inĩ ma president tondũ nĩ ũrathiĩ very true na nĩ ũra involve Ngai tondũ ona Ngai ho makĩria nĩguo na nĩ ti andũ othe magĩkũraga ti andũ othe magĩthiaga nĩ kũrĩ andũ makinyaga handũ magakinya comfort zone yes so niĩ rĩu nĩ ndakĩthiaga mũno na nĩ ndakinyire handũ nĩ ndagũra ngari nĩguo ona ti ngari ndarĩ na mbeca no nĩ ndona wĩra wakwa rĩu nĩ ndĩranoga na nĩ ndarĩ na ka deposit ndahotete gũcĩba ciringi 200 no ndamũ request ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngiri 200 rĩ akaunti yakwa nĩ njega bengi ndenda gũthi bengi ngũrĩrwo ngari ndĩmĩrĩhe kahora nĩguo akanjũria ngari ona tũkĩgũra broti warĩ o ũguo ndamũrie nĩ ndona broti na niĩ ndĩriragĩria mũno kũgũra broti gũkũ arĩtĩra gũtunywo gũkũ gũtunyĩrwo gũkũ ithe wa John okire agĩtunyĩrwo gũkũ rĩu ngĩmwĩra aca tũkũra ĩna taitũ na tũgĩka due diligence to nginya tũtunywo agĩga chip in nĩ aratĩki ihinda rĩnene mũno but after kũmuonia nĩ ndahota na nĩ ndaigĩra kanyamũ kanini gara nyuma na kũrĩ nĩ okaga agachip in no ũndũ ũcio wa kamirikari nĩ aũkenagĩrĩra no ũndũ wothe ndaricaga nĩ wambaga ũkarehe resista ũkahũrwo akaũhũrana naguo no rĩu nĩ twathire tũgĩthiĩ ũguo nginya rĩu ĩkĩhana nĩ kamenyera ga gwĩka maũndũ tondũ na ta rĩu nyũmba ĩyo ndakire na mathirĩ no yo waka nyũmba yes nĩ ndakaga yes nĩ contributaga but contribution ĩrĩa yarĩ nene rĩ yarĩ yakwa tondũ niĩ nĩ ndĩrona mapengo niĩ nĩ ndĩrathiĩ nduka ndathiĩ hardware ngĩra mũndũ wa hardware athime mabati mau mothe atũmane marehwo ndĩhe deposit moke marehwo na maigĩrĩrwo wona maigĩrĩrwo rĩ twandĩkanire ndĩmũrĩhage weekly tondũ nani rĩu nĩ ndethimaga ngamenya kaũndũ karĩa njĩkaga rĩ nĩ ndendagia tũindo ũguo nĩ ndĩrionaga mbeca cigana ũna so rĩu agakora nĩ ũndũ nĩ wekĩka na ngamwĩra ũyũ nĩ thirĩ ndĩrarĩha koguo ndathiĩ rĩmwe ndakuama nĩ ndamwĩraga kĩrĩa ngiri 20 ndĩhe thirĩ ũrĩa wakwa na no tũranegenania tondũ nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ wewe ndagwĩka maũndũ manene na ndũrĩ na mbeca tiga namo no nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gũkũra nĩ ndĩrageria mũno ndĩguo nĩ ndĩrenda gũkũra so nĩ ndienda pole nginya ngĩkinya handũ nyũmba ĩkĩrĩka ngĩka finishing ngari no ndĩrakĩrĩha thirĩ bado no tũgĩkinya handũ akĩanjia gũtarwo rĩu njigaga nĩ gũtarwo tondũ nĩ harĩ nginya andũ makinyĩte handũ o enyewe makanjĩraga akerwo ũcio mũtumia arĩ gũikarĩra tondũ nĩ wona nĩwe areka maũndũ nĩwe araka nĩwe areka no nona niĩ nĩ ndĩramũ involve gũtirĩ ũndũ ingĩekire ona thimũ ndingĩagũrire atoĩ ona ingĩathire nyone ciringi 20 nĩ ndokaga ngamwĩra nĩguo nona no rĩu nĩ gwakinyire handũ agĩkorwo ena bitterness nĩguo akĩngiria kũruta wĩra akĩnjĩra rĩu ona wĩra ũcio tigane naguo kĩnjĩra ũratũmocererwo ũreka atĩa nginya ndageria ũrĩa wothe ngũgeria gwĩka ndĩmũkenie gũkĩhana gũtirĩ nĩguo ũndũ no mũramũkenia no maũndũ ma mothe maraimĩrĩra development nĩguo so tũgĩkinya andũ tũgĩgĩikara nginya ngĩgeria kũrũa piũ na kĩhiko kĩu nĩguo gĩtũre nake agĩkorwo mũndũ rĩu violent na agĩkorwo ena waganu wa mĩthemba yothe waganu waganu atĩ mũndũ ũcio nĩ aiganĩte Sunday agakomaga na airĩtu akwa wĩra airĩtu a wĩra mũirĩtu gũtirĩ mũirĩtu ndarehire kũu na ndakome nake no ndiamenyaga nĩguo mũirĩtu ũmwe tũgũciracira wa airĩtu ta atatũ ũguo no wa mũico piũ nĩwe watũmire rĩu menye
ati othe hati utari wakoro mwiru no anyita niguo tondu mwiritu wa muicori ndathie kugura mboga na guku Juja farm na niwe aranjethera rori ya kunguira okay na kahurira thimu na kahengere ndereba riu ri nake akanjira tiriri niire ni ngurikitie wira kenjinukage ngakomage tondu arutite wira thiku nyingi ategukoma riu nona ni hwaini tigutuku ni kuroete gutuka no tigutuku ni muthenya ngembere it's okay we thie na akinya gitine ugahingurirwo ngahura akahingurirwo na akaingira agithia agakoma tugifokera mbogari within no time ngona thimu ya muiritu arahura akihumaga sasa huku ni kubaya ni nini mbaya sasa huyu mbaba mimi anataka kulala na mimi ngamuria niki akikinya handu akijira huyu amekuja kwa room yangu amehana nguo nini ndamuririo mwiritu hiyo vitu zote unaniambia wacha kuniharibu roho tondu ni ndona gatari kuhenania akijira mimi siwezi cheza na wewe mimi hata ndio maana ninakuambia kwa sababu afadhali niache kazi kuliko nikubali vile anataka Gimura kama unajua kabisa hiyo ni ukweli weka simu yako ikue recording na urudi kwa nyumba sasa yuko wapi nimetoroka nimekimbia nimetoka nje na kupigia nikiwa na huko nje yeye yako wapi ako kwa nyumba Gimura fanya hivi rudi enda kwa nyumba eka simu yako recording unaona akikuongereza wewe mjibu vizuri mwambie hautaweza sahi lakini ile maneno kama atakwambia maneno ya mapenzi nitasikia mwiretu ni gwekire aikira thimu na uri yuka akihingurirwo ile ndarika murago wa nyumba hingurirwo akiuririo wora niki kwani umepigia mama hapana sijampigia na kwa nini umetoroka kwani ninaweza lazima nikusike kwa nguvu hiyo ni kitu tunastahili kusikizana makiambia kualia akimira pana mimi ndudagikiria rekodi ya mikira muko mimi sina shida lakini sasa mimi sitaki kuharibu boma sitaki nini nataka hii kazi yangu sitaki kufutwa utafutwa na nani ndu hau niho amugweteire akimwira iretu aria angimuka gukuri nindi marihaga na nindi mahe mbeca cia saruni nindi maguragira soda na chipsi agana ki na umati gararagia we urenda kugararia niki we itikira ni ndigakuga na weri otiga we ugire ni ndikauga magakiaria githweri ndu magikiaria mwiritu no akioya record ni rukiona kaundu gaka ri tondu nitwana cira tungi twiretu tofauti ona he mutumia ndandikite ahituru urua kwa muiki akinya handu nginya kerwo ne gwakirwo gicagi no ritu gaka ni kanini muno ona ni kanini kwi mwari ugo he maundu mangi ndonaga tatarima so ndiria ndathikiririe record iyo yothe ya thirari ndirire muiretu atiriri aikari oroko nyambe ndicokaniririe ni ndia mwirire muthuri ndia mwirire ngitha ngioya namba cia iritu aria ndanandika kumahurira one by one ngaririe mwiritu kahora gamucoka ngamwira githe ndwakiumire guku ungikigwa hinya atia kunjira uhoro wa ma na nie ni kundeithia urandeithia tondu nie tutiahitanirie na ndiamenyerwo na kiria giatumire ume na he kaundu karahapenire na mwiritu ya nyandikite karatuma ndicirie ta hari kaundu mwiritu hau niho ahingukaga okay na tiumwe na tieri othe muthuri uyu ni akinyite handu akarwara he ndi arwarite riu kando na iritu akigia na kolera ithu na tudirikanaga twathia mathiko na guku Eldoret ma mutumia wa kanitha twacokeire njira na mutumia ungi murata wakwa tugiuka tugikinya gitegera tugietha ngari tukimugira haria tukinya haria riri ni gukua arakua in fact ndiratumenya turamuruta tondu ni aharagwo twamuoyanagira tukamuruta ngari
tugacoka tukamucokia twamuta ngari tukamufungura bufuto akaharwo ngamuhura tukamucokia nguo tukamucokia ngari ndangihota gukira ndarahota kwaria twathiaga tondu ni turona biu riu ni ehakwe guthie gutire bump yarugamire ngari yo muthuri uria watwaraga ngari yo ndari handu one mwakinyire break ya ngari tugithie na nginya ndirahura thimu huriria ratana ngahurira bishop na sirika hoithia imane twifara turwarire ngai agigiteithia tukiona thibitari akigira thibitari tukimucugurikira ihenya manases magituteithia magitura tunyite moko uguo agikirwo mikiha ya mai mweno uyu tukimumasajaga within agikirwo ta sufa ithathatu agiukira riu ukirari higo ceke ikosi ni cigite na thina ciako ni igite na thina akiambiriria dialysis na ni akomire Salom ya gitengera mieri 3 mweri ya kana nuthu agitransfer wa gitarwo Salom wingi ya Machakos ni nakuo agikara mweri na kindu ni ndahanaga ta mundu wandikirwo thibitari ndire muthenya no mwitathiaga ni gwetha matunda gwetha ki na tundu turia turakendekanaga tunikago dialysis na mwiri wake ni wari wiki kogo nikarie muno thibitari agikahona na ni ndamutungatire muno na torita rimwe arwarite ndwari nditu cia gukoma thibitari ici na ni kumutungatira no muthenya uria ahonaga na thibitari yo ri ni ndirikanaga hindi mutwathire ndathire kumutwarira irio thibitari tugikora idi na muhiki makoragwo ndugu nake thibitari okay wanyita twakora idi na muhiki ona niwe ukwenji introduce kuri nie na kanumira thibitari na kio irio cia kwagikia dustbin na ni mutumia wake no wanyita na we ni ukurakara kurakara kana kurakara no ndukumwe kondo ndui ni ndiruaga ndui kurua ndui tagikoro yani ndire tempa ya kurua ni no twaranirie riu na kanua no ndire tempa ya bara iyo ya kurua ndigirua riu ni mukarakarania riu nani ri ruo ruotheri ndetereirie ahone nigetha riu ngakimwira na ni ndahuthirire mbeca nyingi na wira wako ukihana ta wahuka ndekire sai okay kadi iri ari nayo ri ni arugamirire part ya mbeca imwe no ni hari mbeca ndakombire kuri arata ngithie ngikiriria ngimwikiriria nigetha tukirie bill uguo kuri andu mani ndayaga na kando no guo ri for those 3 months ginya gutiri undu ono mwe ndahotete gwika ginya ciana cingata go school fees na ni ndastruggle no ririkane ni ciana ciake iria riu ni adiga na ndigira ginya ciana icio agathie na aga tutiga tutari kana ki na ndekuhura thimu twahura thimu ndekua na ndekutiga irio na kana ki so atuherithagia ithuothe niwanyita riu hindi no twi thibitari ni twakora indiginya na muhiki na maundu maingi no ni ndetereire ahone riu undu uria wandurire muno makiria ni ahona augire ndari wa mundu deka sai ndokire sai ucio riu ni gwikaga sai njoki mbeca iria ndirakombaga ndiradayo makiria magiri 100 ria kindu ona no njite andu aria makombagira mbeca hindi yo tondu nuona rinda hadita ni mundu wandikwo thibitari gutiri vira ndarutaga ciana ginya ni cingatagwo thukuru ngakomba mwana akomete thibitari ngetio kina thibitari ngatwara ngerwe thiu twikire mbeca cigana ngekira aima thibitari na thibitari wahuthire na tabia cigana ni ndahuthirite okay in mahuthiro macio mothe ugo ndataraga ngona ndirathire wa ciringi ingiri kuma 300 okay no anyita haya no riu ri hari ngirisi 300 ri ni kuri imwe itaingirite thibitari cingirire ndakombire hindi yo ya thibitari aya maingatwo no anyita riu ni ndiradayo
thiri na niguo ndendaga njite arata tondu tugikaga maraunti na ki tugateithania ri ndihe thiri wa biru ino na ndihe mathiri maya mangi wanyita maria we aria tondu gutiri undu no mwendekaga atoi niguo ndakwira erire andu wao matigoke matiokire onake agikara mucie na matinjire riwe ni gusonta gusonorwo gutiri mundu woka agicoka aratako magigioka na ni ndainuka ri githigi kikigira mbeca umithini kime tukuri hakena tukuri hakena na thiri ucio ungi wothe tukirie tondu we ni urakiumire thibitari na kinjira ni sawa nwanyita no kuma hau ginya brothers yake na sisters yake na andu othe gutire mundu wa joire thimu ringi na he muiretu wa brother yake wokite adaivatirwo akinyite akiuka mucie magitire mucie gwakwa magi celebrate hindi yo nani ri wira hang'ia kuria na masai ni ngukwira uhoro wa matiriri ndiri handu ari ani support ona ha ginya development issue ginya wirure ndarutaga wa gwaka nyumba na kigiothe ni okaga akora ndiragurire no mau mothe matiangiatumire njure tondu ndatuite itua ndia guturia mucio ucio kia hinya niguo riu haha ire na ndiracea na mundu no gukira ma ni ukira muno and haria kire gatumire riu nyume mucie gwakwa ni mikora ndakorirwo ni mikora ginya haha ire tu ya wa mahurira thimu othe ri muhunjia ndetire mutumia murata records icio ciothe na gita mutungatiri nake nani giga karedio karia ketagwo atia kajamu karia ka bluetooth riu records cia thimu-ini giga ka bluetooth hau uguo so twatua kwaria ni ngikimwira thina wakwa niki wa mbere ni ndambire kunyihia ngimuthaitha ngimwira atiriri ni twaragia maingi ni nguthaithite muno ndina fatara mucio na ndirenda uthire ni ngwenda unjire atiriri ni ha wendaga njenjie ngaga gucenjia wanyita tondu riri tutingikara nawe miaka iyo yothe itari na bata na ki niguo na ndikwenda gucoka singo ni ndiendaga gwitwo kiugo singo ni kiugo singo ni kindu ndetigirite na ngoro yakwa yothe niguo ndaturaga na mbete ona tutiganite tondu ndirenda andu mamenye ndi singo you see ndaigirira kanyamu kau methe iguru ndamwirire itana kirari ndirire muje no nyende we amwire mbere yanyu ni undu uriku ucio utumaga orure ni undu uriku ucio utumaga ndatindanagirira na ithui na matharau maingi na maundu moru maingi mundu ucio hari athiaga wira ri ni hoi ni kilometers nini no araraga ja wiki yothe ona guka even one day mucie ndangioka ategoka akua muri wagathia akagakua muri na family yaku ihare handu urona ngiona handu hau ri hatirathie wega koguo ni ndagiritie muno kumuthaitha ndamuthaithaga ndakinyite handu ngamuthaitha nginya ngamuturiria maru ngamwira ndikienda mucio witu uthire wanyita so ilibidi we riria tuire kwarigire atiri ni ndina uru nawe na ndina thina nawe na ndindakona thina nawe no haria riri ngoma ni ingiraga agika atia na ni ndire no ndungu guthitangira kuri muhunjia kana kuri mutumia murata waku no gwirire o kaundu kanini ndakwira nduri ugeka na ngimwira atiriri maundu menda kureho metha-ini mukaririria mukawi tondu wahota gukorwo uranjira ndige wira
na wira ucio niguo gwikaga atia uguturugamagirira nona no we ni warugama no nginyo utige you see na wajira ndigeri tondu wanajira ndige ngatigai do providaga 100% ni ugo provide umuthi no ni kubeg sometimes turi hura thimu makiria ma 10 utume mbeca na ndoroya ukamioya rucio na nduguka koguo na tukurara na thina kana kire tuma nakio riu ni ndehangie menyora guguthie koguo ri ni ndonaga hau hena ga challenge gwika atia gutuika ati ndiwira nguruta na tena ni uria nyumbitwo ri ni ndiendete gwikara indo ni ndi musene wa broti ni ndi sera ria tumia ni njui wira ni tukwiko twina relationship nawe no kurwo ni wira turaruta niguo ati ni tutindanaga ni tuonekaga heno ndu tureka nawe agikorwo ti uguo nini nogagio ni mundu ni ndiendete maundu ati mucene thaa ciothe tutirateithania niguo so riu ni ndikihotire guikara nyumba na ni ndona niguo arenda muno koguo ni ndendaga tu clarify maundu mbere ya andu aya akiuga hatiri na thina so ngikimuria atiriri riu ni ukoretwo na ndugu na iretu ario othe nyandikaga wira akiruga akijira ni ndi ndakorwo ndugu na imira ni ukoretwo ono uyu wi guko akijira hi ni kuigirirwo gaka kwa sadu kaya kama mundu gaka kahana atia riu kahana atia riu gaka see na kairetu kagioka hau akimwira wena bitha jona ni wagana pio mbere ya andu aya akiruga riu ringi mwira atiriri okay riu hau ni uhe gutuma njikire ki voices ngikikingurira ngikira mujia ri ni maundu maria ndiramwiraga ni moma maya ngihingurira mwiretu ucio akiigua gikira iretu ayangi othe mundu othe ndarekondete ngimera matige ihenya mathikiririe ona twagithikagirio na ndiagithiraga ni undu wa maundu mau araria riu nginya bujaga jahoria horia tu riu twikinya twikiranira kuga atia akiagondu angiuga akijira atiri erire muja kire gikumurehete gukuikai ko ni mahoya to ae muthie tutige ucira muingi tondu ni ari gukuga atia ugikira uhoro kiiganira na gukigana uguo na ndiathire na ngithii na mbere na kuhoya Ngai andeithie na riu muhunjia thii ni agutigwa akiaria kana kuga atia nona kuma muthenya ucio ni ndaikarire ku almost 1 year na ndahutirie kuhutia tutia komire nake haka tutionanie nake ona hanini uguo okay okaga gakoma agathie muthenya uria oka na ni athia kana wiki igire kana wiki mostly okaga kiumia Sunday na wewe ndukumuhurira kumuria kuri ari ndui ndamenyerete ndamuhurira mita maingi ndoyaga na ngioire ri akorwo very official uga tutira hatire na riu uga ni kirenda you see wakimira kire urenda karenga mutikwaria even 2 minutes na kuma hau ugo tiona ngikara ni ndioraga no ucio ndungia tumire thini tondu ni ndio ingithie niki ndariga guguthie sigatuike sigugeke atege ni ndaini tondu nani thina wakwa ni ku invest ngoro na mwire na kila kindu so riu ndariga gutire okay ndige riu thino yakwa yothe ya miaka yo yothe kona ngati wega no ni gwakinyire handu kugitumwo kiria mikora nyumba ngihoka wira ukihoka wira ndahoka wira ari akoretwe murwaru ari nyumba na riu akoretwo ahona ndacokete wira kawira kau ndaheo ndarihirwo mbeca kasi ndarehe ndoka nacio kiria ri nyumba ri na no igwa ni athiaga tarua ona ni koragwo murwaru akondara inuka riu hari ukira ni ndamwamukagira ta muthuri wakwa riu ni oka mucie na ndararuta wira ndi mucie riu ni no nginya ndute wira nigetha ndima provide ni ndarehagia kule ni ndarehagia kunywa na nona twina ciana ku twagikinyire handu ngioka na mbeca cinyitanite kasi
ciarĩ 200 cia wĩra cia gũita material handũ ndendaga gwaka bara muthenya ũcio na nowe tu ikigirwo tuko ciagirwo ri mikore kuingira atia kwanyu okire ni ndio okirugera rugiri-ini kingira thiini wa broad matia managire kuingira thiini wa nyumba no ni mahingurite murango wa kitchen coincidence kau kahanikire ni karugano kanene no ni mahingurite murango wa kitchen na ni mahotete haria thi makiremwo ni kuhingura magithiruka murango wa mbere makiambia gugeria guthukia roko mathukia mangangana ri gatagati-ini niho ndokirire ngigua ngimukiria ndamukiria ri ndokirire akijira ti gutiria andu atiri na andu rita gatatu ngimura tokira uthikiririe wega akijira niguo ni ndaigua tukiuma twathire ku metha tututima bedroom twathire na ku metha-ini akienda kuhingura murango ngimurora hingurira mikora akihinga ni gukora twahingura uguo ngina hinga urimu nie ndathire ndahanga icirwo nyumba yo yothe mathiaga kuhanga icio atia mokaga magatura drisa makagucia makaingiria moko makarenga gicicio makagucia curtain yothe magatua ikagwa thi yagwa thi makamurika uguo riu na matosi ndete pesa kamurie pesa hakuna pesa sina pesa gora ndathie rumu ewe ngithi gukinya rumu ewe ngimagoka ndete pesa ona aikari house sitting room ine agicoka agithia kihaica siringi agikara hau riu ithuĩ tũraiga mbuna ciana na my sister arĩ kũu twathiũrũrũka nyũmba twathiũrũrũkanie na mĩkora nyũmba yothe nja na inyuĩ mwĩ thĩinĩ nja na ithuĩ twĩ thĩinĩ so ndio nĩ wamerire mbeca ciarĩ bagi-inĩ makĩgucia bagi ya mbere nona rĩu nĩ tuorana tondũ nĩ marahũra ndirica icicio cigatũgũtha magatua curtain koguo rĩu ni uretigira matigagwikiria kindu ukora ni twathire corridor gatagati-ini ga corridor haria hatari dirisha ni twikarite hau ni thimu ndirahura ni ndirahurira maneighbors thimu ngimera uyo na ndarahura ona ndahurira mundu ona ndandikire statement ona ndathire borithi ona guti undu ekire aya ni nderire my neighbor agita thigari no riu twikarite hau uguo tukigeria gu communicate uguo na thimu ni hari mundu wathire ni hari ndegwire karakara dirisha ya bedroom o rimwe hakiri ciakwa ikinjira atiriri ni kutigite mbeca iria ci bagi-ini ngithie ndacothi hingura bedroom go ndacothiriria ndakorire manyitite bagi iria ri na mbia mikoreria no riu ri maratua kunja kwa limiti maratua kahuanga magaigiria magacururia tondu ni bagi nyingi uria ndacibangaga magacururia bagi makagucia magoka makamikunja nigethe comoke riu uguo makarutana indo ciothe makona tiyo egateo ewe ngikarutwo makarutana indo ciothe makona tiyo egateo so ya mwisho ri etigarite tengi imwe tu neyo ri niyo yari na mbia na niyo ndakorereire riu o hindi mamenyitite ni ndio hinya waimire ku na ndio ni ngai uri kuhanjariria kinjira thie ndore tondu ndatengerire kinyita bagi ria manyitite ngigucia magitigo na mesifi na ni ngitigo na kibagi ngicokana na corridor-ini ndoka ndaikia moko mihuko uguo ngigua ketari mbeca kiriguka makoro maruta ngethetha ngiona igana rimwe na mari magana maigana kuma igana riu ringi rimwe ri bagi uria tarukaga lining ri ringirire thiini wa lining no ndiarionire ni na ngiuga kai ni magukoretwo maruta bagi ciakwa ciothe citike nginya maratathi indo ibandike ciothe ciarĩ nja citĩtwo ciothe so nĩ ndarikavire mbeca ndeteire even one bob na thutha wa gũthiũrũrũka ũguo makĩgeragia gũtua mĩrango na maikarire nja more than 30 minutes thigari nĩ ciakinyire ciakinya mona Land Cruiser ya thigari yũkĩte rĩ mamĩonera haraihu rĩ makĩrũga makĩũra
thigari cia kinyanja magithie thiuruka nyumba yothe makiona gutiri mundu ri niguo ri matwirire tumenja koguo tumirenja twi safe gutiri mundu wa guthirwo kana kihutio no gitrauma kiure tondu nini matengeranagia nani na nini metagia mbeca na mari na target ya mbeca icio gutie kindu kingi mari nakio haya after kiundu kiu giothe ri ni ngoro yakwa ni ndaiguire yainama muno na ngigua riu kaitarahota kumutrust ndamwira tukandike statement akirega tugithie na mbere hanini guikara uguo riu tutire hamwe na no igwa coincidence karia kerigite kuhanika ni ndambiririo gufuatirira mikoreno after kwandika statement tukifuatagirira ri ndigugira in details no ni twacokire tugikora one of the number tondu mikoro ni yathire kuya handu hangi ne kinyitwo area au makinyitwo hideo hehide manyitagwo makahoro bisa make namba yao ikirito yandikitwo haha na ngithiginya kwa DCI na gukigia na carriage igakuoneka na bemwe nira communicateaga na namba ya muzuri wakwa haya ndwanyita na riu kuma hau uguo ri mbeca ndetio nigetha ati tuthianga kwa tukarutirwo ri gitigana uhoro ucio na thutha ucio ngigwa itari secure na niguo ndadecide riu ngiuka kiehera fiu riu uguo hau niho riu wonire enough is enough yes riu ukiona riu nduri na trust na mundu ucio na hanini ni twakira handu ngigwa ndire secure okay yes na ngiona as much as ndenda kuweka kiko giki guturia muciri niguo ngiona he handu hangikinya ufaitire muoyo waku niguo koguo ngidecide na ngiuma okay na nikikoretwo kuma hindi yo nikahinda gathiangu niguo na nikoretwo continue tondu ndendagaga kwiyitikia muno no riu ri tono wagerera maundu meri ma maundu maingi na maundu mangi challenges nyingi cigikoretwo cikiri okuo ile twagwitira tugikiuga thaa ici thutha wa maundu mothe ni nyonete Ngai niguo uringiuga niguo thutha wa maundu mothe ni nyonete Ngai tondari atutiganiria na ni atwaranaga muno nani na niĩ no njugire Ngai nĩ anyendete amen tondandekora handu nginya hatikaine ya gikuo na ngona hau Ngai nowe wathara niguo so undu ri ngiuga no umwe gutie kindu kiega thino niguo ta kwiyenda na kwiyitikia niguo uge na confidence na we mwene atumia ingi ni maturaga na thina na magatura thiini wa ihiko ciina thina no getha tu ndukanetwo cingu niguo kana ndukana remain gukorwo ri cingu na Ngai ndakumbire ati nigetha ugatura ugiikaga na Ngai nekirire different hari nyamu na mundu nigetha mundu agie na matarania niguo koguo ugie na matarania no ugie na uhote gutua matua maku taba wiyende we mwene we ciragie na ukamenya kiria ungienda na muturire waku wamenya kiria ungienda ri ni ukuhota guikara wi mukenu tondu ona thuri na umatingikienda gukora mundu hindi ciothe no kurira urarira hindi ciothe no stress nona so I'm happy tondu ni ndahirire ni ndahonire fio na ngihota kwirugamia na Ngai ni agicokete akanjika maundu mega na ngiuma guku Nairobi riu mucio wakite na hinya uguo no watigania naguo ndiciragia uhoro waguo ona nduri mamaka muno ndiciragia uhoro waguo ona hanini no guikara kuo ni uyu kana niwe kana no guthie wathire uguo no ndacoka kuo okay ni kuma uguo ndaimagaririe uguo ngithie uguo na maguru nduri wacoka ndiri ndacoka kuo na ona saitu yakuo ngoragwo nayo nyumba no hakiri ciakwa na meciria makwa ri ni meherire hau na ndi andu aria nie gutie kindu itangitiga
no ndige kila kindu tondu ni tutingithumburanira indo cia guku niguo ta thayo wakwa niguo as long as kirathimo kiria ki hoyaga Ngai muno ri ni gikeno kia ngoro yakwa na thayo tindo kuri andu matura matengeranagia na indo matakumakio ni thayo no ni ndire bata ati maundu macio okay well mbeca ni njega ni ndiciendete na ni tumaga tukihange no agikorwo hau niho ugukwira hatiri bata ngiona hatiri bata na ngoro yakwa riu ni kenaga tondu ndagire na thayo muingi na after challenges icio ciothe na maundu mangi maingi ni njiguaga ati Ngai ni anyendete nditaranagiria na andu aria Ngai yendete amen tondu ni akoretwo ona thutha ucio ni nyinite tondu album ya mbere biũ rĩ ndarutire de gwake okay ndi muhiku but nyimbo ici ingĩ ciothe nyinĩte thutha ũyũ rĩ nyinĩte itarikuo and I thank God amen tondu wa maũndũ marĩa Ngai akoretwo akĩnjĩkĩra na wĩra ngoretwo ngĩrutĩra Mombasa riu ukorwo ni mukoro Mombasa na ngakorwo ngĩendia ngari na ngakorwo ngĩheane Airbnb ugo ingenda guka Mombasa ngenda guka Mombasa nguhurire gathimo na ni ndu ndanoka no kahangira hostaga nginya masukuru ngahosti arimu mokite gucera kuu ngahosti ikundi ngahosti ma groups na ado individual nginya couples moka honeymoon koguo twina nyumba cia mithemba yothe na niguo iroria riu twikoretwo tukiruta ihinda riri and I thank God njugaga atiriri gatagata-ini ka maundu mothe ri muthuri agoka akorerere ugithi na mbere muhuthanirie muturire muthie na mbere wanyita no tiga guikara ta wi desperate gutinda ukimacaria wambia gwika uguo ri ukuona mundu uria atagirire niguo nwanyita iganira wiyende ute wira no concentrate na muturire niguo Ngai aona kwagirire agakurehere mundu uria mutakagiana amen nwanyita riu situation iria ndari thiini wayo renda heartbreakirwo ni mundu uria twari twikihiki na keri niguo watumire thie kwi mundu uria utagirire niguo ni tondu ugi wakwa na meciria makwa cionire uyu niwe ciakinyete hau nwanyita ngiagweterera Ngai niguo kondetereire hill fiu niguo joke nyambiririe gwika kaundu na thina mbere na muturire kahora ari in the process Ngai ni angiahire mundu uria we niguo no uria wagirire no ni ndeteng'ateng'eragia ugiteng'era githingi ka maundu matagirire no na kuria macokire makenyumiriria so riu ni kio rona ngikwira atiriri horo wa gweterera Ngai niguo wagirire niguo thank you so much Emma na ningenaga muno ndathikiriria mutumia tawe akiaria na ngamenya ni uratuika kionereria kiega gwi society nginya kuri iritu aria maroka tondu andu ni mendire gutuika independent airitu kona muiritu ndarenda kuruta wira we arenda kwigiritania ni nguhika na ndahika muthuri wakwa ni agakorwo ena ki ona nikora akora ringi ni marathie magetha athuri aria kurume na mbia ugatuika kionereria kiega muno kuri society na nginya kuonia ringi ati mutumia akorwo hihi no wakingirite kihiko-ini ni undu wa situation iria wari thiini wayo ugakora ni gwathire gutagirire ona wauma kihiko-ini kiu wira ti gutura ati utengeranagia na muthuri ukimwira goya ciana no uhote kwirutira wira na wirugamie na tariu no igwa nginya mawira maria uraruta ni urendia ngari ni twanahura nawe biashara ya ngari actually na ukorwo ni ta uguoya BNBK wendo athire ugikara oro uguo ati kana ukiambia gutegerania actually ni gutiga watiganyire ati nginya na indo iria wari nacio kuri riu mundu kau kaundu mangituraga borithi mangituraga igoti ndakinya na ni wega muno ni undu wa gutua matua ta macio na ngwiciria ni mwathikiriria rugano ru nie ni rwabundithia maundu maingi muno wa mbere kuma rugano ruria tuigire rwa mbere rwa Emma hindi riu mire gicagi agiuka gicemania na muthuri guku na ni ukoretwo wimitego-ini maingi muno no Ngai agaguteithia ni gundu wa Ngai na yo gakorwo urugamite na ungai tondu nona riu ko hihi ni wetikirire muthuri ucio maundu maria endaga na mbiria kuheire ri maisha maku ni mangiara ona ndingire na uira wa kuruta ndungi na wira wa kuruta mau ni mawira tondu korwo
ida riu ni ndathire ngikigwa mutego-ini ri ingirakiuga ati ungituraga na thoni ngirauga ati ndungirauga undu na ndungitikira kuga undu ndingiuga tondu riri akire maundu moru maria ndagikire kwanza no igwa ri muthuri mukuru Ngai agikuhotithia nawe ukirugama wega na ni wega airitu aria nini mwikuo itikagira ikurugama ukamenya ati Ngai ni akuhariririe maundu maingi muno na manene tiga kuona kire uraneo tha icio ni mundu tha icio no ngenengerwo 10,000 na ndungiria thiku igire ugukorwo hingiririe maundu maingi na manene maria Ngai akuigire uguona riria woka guku ringi wina eve ni uraumire thukuru no ambia guthie town no ambia gucemania na arume kou na no wakeigwa shaitani atumaga mundu uri urehoka muno nona agutumira mundu ucio urehoka muno no kore we ni wahinga ni wehingira mirango mingi muno okorwo ni tohoro ucio wigie kihiko nona Ngai no akwaririe no ko weritwo waingira kuo uguthi gukwira kuo wonere maruo kuo uguo hindiria wakinya handu ho ati ni urenda kuingira kihiko-ini to ria ugire kihiko twira gutita kugura na kwendia ni waingira thiini wakio ungiingira utari na Ngai kana utahoete Ngai ni ugucemaniria na maundu maritu muno ku na ni wega kuroraga red flags niguo atwirire okorwo ni uhoro wa kihiko giki giake kia mwisho andu ngwiciria no maigwa maundu maingi muno hau na wakiruta ati hindi ria waingira kihiko-ini tiga guikara hau ati niguo kiria in the name of ati kuiga kihiko giakwa ni ndirenda ukwire hau na wonere moritu hau tiga gwitikira gwika uguo na ni wega ukihoya Ngai agakuonagia maundu mangi ta macio na agakuonia mwerekera ndakena muno niwe thengiu muno no thie na mbere kuruta wira na ithu ni turiukaga Mombatha no gatuhe kuria tugukoma ni njui service icio ni wekaga wega muno no thie na mbere kwenderia andu ngari na ni ngwenda uhe andu aya namba yaku ya thimu na ndirona tori wekirwo mbete ringi urugamirio hau ha single no ni wega riu ukire Ngai ni werite no ugite ndukwenda kuhika riu ni wega wire Ngai riu miario ire ndaritie riu ni ndamiuguko riu Ngai tondu ni njui aima ni wimenyete na ni urugamite ta mutumia riu you are stable I know you are stable riu Ngai agikuhe mundu mwega na ti mundu riu uguka gukutikira advantage ati riu reke turie turethetwo although ni njui we mutumia mugiti gutara ndagutara Ngai agikuhe mundu rubaru ria rwi rwaku kariki utaretikia wega niguo ucio ni uhoro wa anyway Ngai akurathime muno thank you so much ni undu wa gwitikira guka gucia rugano ru guku riu ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu haha na wakiheana namba yaku ya thimu ri tucoke turikiria hau witiguo yes namba yakwa ya thimu ni 0723 11 55 80 0723 11 55 80 iyo niyo namba yakwa ya thimu ona waigwa ni ukwenda uthii gucera handu Mombatha waigwa ni ukwenda guikara Airbnb ukwenda guikara mikawa ni tubukagira andu mikawa miega kundu kwina hakwina karia kwina ka breeze beach front haria hothe ukwenda guikara jariria na namba iyo na ndugatwika wa kwirira thank you muno Emma na ni ndauga ni ngenaga muno ndiria ndaigua tumia mararia tawe tumia aria matarehohomia ndatigirwo riu nduraga gwa bida mwana uyu riu ndathomaga ngaje kindly itikira ikuruta wira Ngai ri to nginya arathime muthuri niguo nigetha ateithie mwana wake niguo wanyita muthuri agira guteithia mwana ri mbeca icio no si Ngai no acigerie direct kuri we uguo niguo wega makiria very true etiguo tondu Ngai ithe tiguo heanaga agi kuhe we direct wanyita tondu riu ri wathi ku force mundu eke undu uria atendete kana tarenda kutangihoya ithe wanyu Ngai ni ndokira ri nduragia maru niguo ngira Ngai atiriri ni ndiragubatara niguo ndirabatara kuria ndirabatara kunyua ndirabatara kuriha nyumba niguo na Ngai ni okaga nona ungihoka Ngai ni okaga yes tiga kwihoka mundu wathi mandiko maiga ati kugwatwo ni kirumu ni mundu ria wihoka mundu wathi mundu ni mwega oke agukore muhuthanirie muturire wanyita akunyite guoko nawe munyite guko mukinyukanirie muteithanie no kugikinya ati undu ucio nduri ho tiga kwihohomia tiga gukua
ukira withambe wihure umagara thie wethe kaundu kanini ungika hoya Ngai ni iguaga na Ngai no agukuhe ukiria gikwagirire niguo thank you so much Emma. Yes. And I'm really happy for that. Welcome. Na ngirikiriria ni ngwenda gugitanira kaundu kegia atumia haha tondu twaikoro na interview ya mutumia ndina kaundu kega ndenda gugwitira na ikorwo mutumia hau na ndure wira no hure namba eno ya thimu 0799 175 422 kwina application iretwo Gwiji na application ino nira kuhotithia gukorwa ati no uhote gwita mutumia wa wira kama mafua wi gwaku mucii matura-ini mothe ma Nairobi na eri iria cithiururukirie Nairobi Kiambu Kajiado kuu guothe undu uria gwika no guthie thimu-ini yaku okorwo urahuthira Android uthie kwa Play Store download application ya Gwiji okorwo urahuthira iPhone Apple Store download application ya Gwiji kuu guothe wa download application iyo no kuingira no register wafatara mutumia wa wira waguka gukuhurira nguo waguka guthambira indo waguka gukuhurira fathi maundu maria mothe urafatara uringiraga hau uka request agatumu atumia well trained andu professional andu maroka magakurutira wira kwa cleaning ona yo kaigwa bi mukenu na wagika uguo reke ngwire ndukerira murata wakwa kwa uhoro makiria hura namba eno 0799 175 422 Ngai amurathime na mwike wega ndimwendete muno.